Njũĩ, njũĩ nĩ ũĩ. Njũĩ nĩ ũĩ, nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie. Njohera, nĩ shaitani wahenirie. Njũĩ nĩ ũĩ. Njũĩ nĩ ũĩ, nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie. Njohera, shetani ashindwe. Thank you so much. Very good. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ rwĩmbo Boni Mũcoki cover nĩ hũrĩtwo nĩ Karaikũ Master nĩ njũĩ nĩ ũĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na niĩ ngetwo Chef Gathemba the tea master. Rĩu wakiri megũkinya gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnoroke watho na tũkĩnoroke watho no wega gũkwĩra nĩ ũgũnyua gatubia ka L&T. Yes, cai mwega nĩ cai wa Ellen Premium Tea. Right. Ũyũ nĩ macani mega mũno na macani maya wĩkĩraga tũnini tu na makanyita wega mũno. Ũguo wona wathiĩ nduka-inĩ gũra macani ũkũnyotoka. Yes. Macani ma Ellen Premium Tea. Macani mathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ makahĩtũkio na magathũrimwo na magetĩkĩrĩka. Monekaga na ithimi cia kuma 15 gram, 25 gram, 50, 100, 250 na gramu 500. Mena flavor ya tangawizi ĩrĩa ĩronekana ithimi cia 15 gram, 50 na 250 grams. Flavor ya hibiscus na green tea bags nĩ gũka ciũkĩte, coming soon. Na macani maya ma Ellen Premium Tea nĩ maronekana kũrĩa Samwest Distributors, Visual Play Wholesalers, Dagoretti, Friendly 5 Supermarket, Ecomart Supermarket, Juja, Fairmart Supermarket hamwe na Mwindi Mweusi na supermarket ingĩ nyingĩ. Ũngĩenda gũitĩrwo macani maya wendagie hũra 0769 915 917, 0769 915 917. Ellen Premium Tea, majani chai halisi. Very good. Nĩ tũgũthiĩ harĩ Hester Soft nĩgetha mawakiri aitũ makorwo Thaa magĩka. 6:27. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kabiti 92.3 FM. Kayo kamoinge. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ. Good afternoon. Ciendete wega thaa 6:28 na nĩ njũĩ Stacy nĩ ekũnjethera wakiri Ndegwa Njiru akinyĩte kũ na njethere wakiri Mheshimiwa Kaguchia amefika wapi. Na mũthenya wa ũmũthĩ wakiri moiga nĩ marenda gũkorwo makĩgenerate ciũria ciao na no wega mũndũ gwĩtwo Abu the producer nĩ njũĩ nawe no ũkũrutĩte kaũndũ keho 1 2 3 na no wega tũkĩkũigua maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. No wega gũkwĩra nguo ciaku wahũra harĩa maĩ-inĩ marĩa ma gũcianĩka ũgahũthĩra Star Soft sachet ya ciringi 20. Na rĩu nĩ tũrenda gũkwĩra ũhoro wa Star Soft Water Lily Fabric Softener. Ĩno ĩhũrĩtwo maita mana ma mũtararĩko mwega atĩ gũtigĩrĩra nguo icio ciaku wona waciĩkĩra Star Soft Water Lily Fabric Softener ĩgakorwo ciĩna kamũtararĩko kega. Wathiĩ nduka-inĩ, kiosk ĩrĩa hakuhĩ nawe, ĩtĩkĩra kũgũra Star Soft Water Lily Fabric Softener. Ciringi 650,000 wĩna broti yaku thĩinĩ wa Nakuru City. Nakuru City nĩ city ĩrakũra na njĩra nene mũno ũguo ĩgatuĩka kũndũ kwega mũno gwa kuonjorithia. Username Investment Limited nĩ matumũrĩte Nakuru Opal Estate. Ici nĩ broti cia 8 acre iria ciĩ highway-inĩ ya Nakuru Eldoret, ndagĩka 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woima rami-inĩ ya gũthiĩ Rongai. Kwĩna perimeter fence, bara cia thĩinĩ, maĩ na thitima. Wagũra cash ũrenderio 650,000. Ũkombuku broti yaku na deposit ya 80,000, balance mũrĩkanĩre. Ningĩ no ũrĩhe ũkahora na installment cia mwaka. Kũ book site visit, andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321, kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321 kana ũhũre 0725 000 222. Right, thank you so much. Na tũrauga ngima nĩ ya Spencer. Wathiĩ nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe tigĩrĩra nĩ wagũra mũtu wa ngima wa Spencer, na ĩragũrwo kuma kiro 1, kiro 2 kũringana na bei ya mũhuko waku. Ngĩcokereria ndĩracokereria na mawakiri, nĩ ngwenda kũheana pole itagũtĩtĩrithia mũno. Nĩ ngatĩtĩrithia rũciũ, njugire ũmũthĩ ndĩrenda gũkorwo ndĩna roho mwega. Heane pole kũrĩ mũrata wakwa ũhurũkĩte wĩtagwo Dr. Susan wa Total Touch. Susan Kamengere njoki witũ hurũka ũhoro na nä ngå coka heane pole kå family ya Mr Mushina wa Kiumis Mineral Water, onake nä ngorire nyandä kä ire mamu wao nä ahurå kä te na akahurå må thenya wa Thursday. Nä akå he more details, onawe ngå he pole na arä othe maracakaya ndä mahe pole citå kana pole ciakwa, na Ngai enda mũthenya wa rũciũ cia Dr Susan ndamba rĩu ndacithikĩrĩrie na cia yeah, nĩ ngaciaria mũthenya wa rũciũ. Twambe tũthikĩrĩrie mawakiri aitũ, kana tiguo gũthiaga? Nĩguo gũthiaga. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival. Mataha Festival, Samedo agakũihũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njugu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma mĩnji, Kariũki wa Kĩarũtara mataha ma njugu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe, na thutha mũtheri nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds Jumamothi 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*55#. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega na nĩ njoe wakiri arĩa angĩ nĩ magũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Timasa no wega gũcokeria thikĩrĩria aitũ ngatho arĩa maratũthikĩrĩria me gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya, tũkamacokeria ngatho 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 cia gĩcĩcĩng'a, na nĩ njũĩ nĩ magũkorwo metereire mũno na nĩ metereire tũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho. Na ndagĩka 32. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ apply, wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Thank you so much, gentlemen. Wamefika hapa mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Twĩna Dr Adrian Kamotho, twĩna wakiri mheshimiwa Burwa Mashua kuma kũrĩa Gĩthũngũri, twĩna wakiri Harrison Kinyanjui. Mheshimiwa Ndegwa Njirũ araiga in 10 minutes nĩ auma na cira igoti-inĩ, na twĩna mheshimiwa Kagucia wa kũrĩa Mũkĩro-inĩ, onake auma na cira na tũmaũndũ agwĩkaga, na nĩ njũĩ maraiga in a few minutes nĩ magũkorwo makinyĩte. Koguo tũkwanjĩrĩria na mawakiri aitũ tondũ nĩ makinyĩte, na ngwanjĩrĩria nawe wakiri Mbũrũ wa Mashua. Korwo no ũgucagucie kamero gaku kidogo. Very good, karibu sana and good to Thank see you. Good, pleasure is mutual. Thank you very much. Tũrakuigua wĩ kũrĩa Seattle na tũgakĩigua ũgĩthiĩ other states na tũkaigua ũkĩrepresenta Kameme wega. Thank you. Na mawakiri. Asante. Na ndakena mũno ndĩrona kũrĩa Kameme nĩ ĩrarũmĩrĩrwo na njĩra nene mũno kũrĩa United States of America. Nĩ Ngai. Kũrĩa kwa mũndũ wĩtagwo Donald Trump. Onagia andũ arĩa marathiĩ kũrĩa gwetha ũboco. Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Niĩ no ngeithi nyingĩ mũno cia kuma kũrĩa Gĩthũngũri thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩ maranjĩrire ndĩmũgeithie mũno. Nĩ ndĩratindĩte kũrĩa Gĩthũngũri mũthenya wa ira. Na ndĩracoka in the morning ndĩrathomete kanitha wĩtagwo PCA Kahawa Wendani. Na marakena mũno ndĩrerwo nĩ wakiri wĩtagwo Njoki wa Kuria, nĩwe chair wa JPRC. Ndĩmũgeithie mũno. Thank you. Na mayonda me kũu matongoretio nĩ Yonda Patrick, nĩkuo tũrathomire. Patrick Wachira. Na no kuga tũroiga nĩ tũraria maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa basically ũhoro wa gũthondeka gĩthomo gitũ. You can ndakwĩrire nĩ tũrageria kũ introduce some Chinese classes in most of our public schools, tondũ wa Kirumba kwĩ ciana citũ ciranyita first class honors cikaga opportunity in international organizations, ona ta UNEP ĩno ĩ haha, tondũ moyo gĩthũngũ gĩ gika. Very good. Ũgakora ciana ciroima DRC, ikoima kũrĩa kũngĩ. Nĩ tũroria tondũ nĩ njũĩ ciana kamwanake waku ũrĩa ũthomithagia, one of the issues ciona ndingĩthomithia ciana ciakwa nĩ kũndũ kũrathomithio second international language. No tũkũria andũ arĩa tũnyitanĩre tũrore kana China is the second biggest economy. Thank you. Na tũreciria 10 years nĩ gũkorwo economy ĩrĩa nene mũno. Ciana icio ciathoma nĩ cirahota kinya kuona mawĩra me university. Koguo nĩ ngũria andũ arĩa marenda ciana ciao ithome mangĩnjarĩria thutha wa hema, nĩ ngũmera ũrĩa tũgwĩka. Fantastic. Thank you very much. Karibu sana. Na ndakena kuona wakiri Dr. Kamotho. Very smart. Na nĩoneka kinya ngwĩciria Nĩ atheũkire. nĩ ararĩhwo wega nĩ client wake. Kinyanjui onake is smart as ever. Yes. Ona kũmona na kwĩrutĩra magatiga maũndũ maingĩ mũno. Right. Nĩ tũkũmacokeria ngatho cia mwanya. Asante. Thank you. Very good. My son Adrian na kũrĩa rũraya nĩ maranegena mũgo makauga atĩ nĩ nanĩtie Dr. Adrian, no rĩu Adrian no nĩ wakĩigua nĩ ndĩroiga Your son. birthday ya my son nĩ Sunday, koguo no njũĩ no agũgĩtiga o wagatũ ka son ũrĩa mũnini. Karibu sana ndagĩtarĩ, na ũnjĩre maitũ witũ ahiana atĩa kũrĩa Kaganda? Maitũ arĩ thayũ. Very good. Rĩrĩa rĩothe ngũka nĩ aheaga ngeithi. Yes. Ngũrehere. Ĩ, ndageithĩka mũno. Ĩĩ, nĩ akenaga mũno nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga. Thank you. Ĩĩ, nĩ akwendete mũno. Asante. Ĩĩ, na ngwĩciria he hĩndĩ mwarĩtie anga nĩ ũrĩthiĩ kũrĩa jogoo. Ĩ, nĩ twarĩtie. Ĩĩ. Na no nginya tũbange. Na yamũrema no ndĩmĩrutĩre wĩra. No ũmĩrĩe. Ĩĩ, No niĩ nginya tũthiĩ Kaganda. ndingĩremwo nĩ kũndirwo na tũũndũ ta tũu. Yes. Ĩĩ. Ehe. Otherwise ngakena mũno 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 nĩ gũkuona rĩngĩ. Thank you. After a while Yes. nĩ ngoretwo ngĩmenya kũrĩa ũrarĩ, onokorwo no ũragĩkaga wega, nĩ ũraikaraga rĩmwe ũkanguthũkĩra, no rĩu ndinakĩmenya mwagĩthire naũ, tondũ kũndũ kũu nĩ njiguaga nĩ gũkĩrĩ heho. Kũrarĩ sama. Rĩu gũthiĩ kũrĩa wĩ wiki wĩ mũndũ ũmwe rĩ. Ndĩrarĩ wika ng'a kũ represent Kameme. Atĩrĩrĩ, na heho ĩyo ndũgwĩtigĩra pneumonia? Kũrarĩ sama. Ndũkwenda kũmĩrĩrio nĩ wakiri mbũrũ akũingatĩre pneumonia? Kũu rugarĩ ũrarĩ 70 something. Kũu tũrakomaga tũtarĩ nguo. Nĩ wega ũguo. Na ndĩratũmwo ngeithi nyingĩ. Kumagara nĩ kũhĩga. Yes. Oh yes, yes. Ĩĩ, gũkinya merĩ rĩ, mũndũ nĩ ahotaga agacenjia muonere wa maũndũ. True. Mwĩcirĩrie na ũkamenya andũ matingĩhanania views. Yes. Na andũ no maheane itĩo ona matahanainie mawoni. Yes. Rĩu ithuĩ na ithuĩ nĩ tũkoretwo gũkũ tũikarĩtie bũrũri ũyũ wega na bũrũri ũthiĩte wega. Actually hau hakũheana gĩtĩo ota mataheananĩtie mawoni kũrĩa matirĩ ũgũrũki. Yeah. It's true. Ĩĩ, no ona magĩa ũgũrũki rĩ, ũgũrũki ũcio rĩ ndũ affectaga relationship No, ciao. no. Ĩĩ, tondũ andũ matikĩagaga tũkoma Mahiana twao. tani nawe. No twage gwĩtĩkĩrania maũndũ mamwe, no tũrĩ arata mũno. Ma Ngai. Mũno. Mũno. Rĩu ũguo nĩguo andũ makĩagĩrĩirwo nĩ gũgĩkorwo magĩikara. Yes. Na matũre matukũ maingĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu tondũ wagĩthire ũguo ũkĩndiga, nĩndakĩmenya we wĩ wakwa. Ũtandiga na ũtanjeterera. Ĩĩ, tondũ ndakũririe kĩrĩa ũrenda ngũrehere. Ĩĩ. Ĩĩ. Na ndirĩ ndĩrakĩona. Na nĩ njũĩ ndaikaranga ũguo ndahota kwĩrwo anga he bagi anga ĩriganĩirie anga ĩkire atĩa. No kaĩ ũguo nĩguo. Njũĩ ndaikaranga ũguo rĩ. Na mũrigo waku na wa ngoni. No ngũmenyaga. No ngũmenyaga ũrĩa ndĩrwo. No gũtikĩrĩ ũhoro. Yes. Yes, tũikairio wega. Very good. Bũrũri ũthiĩte wega mũno. Kũrĩ o maũndũ marĩa makĩkoretwo kuo. Yes. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mega makoretwo makĩhanĩka. Ngakena nĩ ũndũ wa ũrĩa thirikari ĩrekire Yes. mwena-inĩ wa arimũ. Okay. Nĩ tũĩ gũkoretwo kwĩna thĩna wa mĩgomo ya arimũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie, kuma o rĩrĩa twathomaga. Yes. Hĩndĩ kwarĩ na andũ metagwo Ambrose Adongo na andũ angĩ aingĩ, mĩgomo hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru. Uhuru. Na rĩu hĩndĩ gũtegũkorwo na mũgomo no hĩndĩ ya Ruto. Wow. Tondũ nĩ maragĩire na kũiguanĩra, collective bargaining agreement Yes. ya 2025 to 2029. Mararanĩria, maraiguanĩra na arimũ nĩ mekuongererwo mbeca. Nĩ bũrũri ũyũ kũrĩ arimũ makĩria ya ngiri magana matatũ. Na ona niĩ mwene nĩ ndĩ history mũno ya gũkorwo ngĩrutana. Nĩthomithĩtie, ndathomithirie university for over 15 years. Wow. Mawĩra matananyingĩhĩra. Na ndaikaranga no ndĩgĩcoka kuo As a lecturer. Yes, Wow. Yes, I Ehe. taught in various universities, Wow. Nairobi, University of Nairobi, Kenya Methodist, Yes. Catholic, nĩ thomithangĩtie we. Mwanake. Ĩĩ, nĩ ngerangĩtie ona wona kĩrĩa rĩ, Ona wona ũkĩhũthio. ona wona ngĩũmia rũa rĩ. Kũrĩ ira thĩiniĩ. Nĩ kũhũrana. Kũhũrana. Ĩĩ, tũhũranĩte Wow, mũno gũkũ. I love that. O tũkĩgeria Yes. kwagĩria mĩtũrĩre ya andũ. Yes. Na kĩrĩa kĩratũma ngene mũno nĩ tondũ arimũ nĩ makorwo na rũru nene mũno ya gũ shape Yes. mĩtũrĩre ya ciana na ya generations. Rĩu nĩ marongereirwo mũcara between 5% Yes. na 29%. That's good. Ĩĩ, o tukĩragwo atĩ hĩ thirikari gũtirĩ mbeca, gũtirĩ kĩ, arimũ mũico wa mweri ũyũ kwao nĩ gũkũnunga Gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ. Gĩtũngũrũ gĩtungatungu. Koguo njuge atĩrĩrĩ, wĩra ũthiĩte wega wa bũrũri na mawĩra marĩa mangĩ no tũrakĩruta. Niĩ ndutaga wĩra wa wakiri, onokorwo nĩ no client waku ũmwe nowe mũngĩriraya nake, ndĩ ma client maingĩ by the Mũno way. ona Ndĩ ma nĩ ndĩ client client maingĩ. waku, by the way. No rĩu rĩ, harĩ client wakwa ũmwe wonagĩrwo mũno, ndimenyaga nĩkĩ wakiri Harrison, wakiri Mbũrũ, ndiũ nĩkĩ moranagia na client wakwa, makorwo metereirie ũguo aige kaũndũ kanini. Ta rĩu okorwo nĩ ta mũthenya wa ira rĩ, aramerire atĩrĩrĩ, mũrere ciana cianyu wega, ĩĩ, do better parenting. Ĩĩ, mũtige kũrekereria andũ acio angĩ mũtoĩ. Ĩĩ, wathikĩrĩria nĩ kũigua wakiri Mbũrũ haha ũrĩa egũtũrehera ndeto. Ĩĩ, client wakwa rĩ, auga kaũndũ rĩ, please mũkaregaga kaũndũ kau kahorere, mũtige kumuma thutha na ciugo. Akĩrĩkia kwaria, akoragwo arũmĩrĩirwo hau hau. No tawe onawe, tondũ ona ni ndĩ client waku rĩ, na ndirĩ na thĩna na client waku rĩ, we kwĩ mũndũ ũngĩũka gũkwĩra ũrere ciana ciaku wega? Ĩĩ, mũndũ nĩeragwo. Ko kĩgĩa Ta ciana rĩu icio rĩ, ũtarĩ na kĩongo kĩega. Ta rĩu rĩ, my late dad nĩ atũraga anjĩraga ũhoro ũcio. Ĩĩ, ũhoro wa kũrera nĩ ũhoro wa bata. Ũcio nĩ your father. Tondũ nake no anderire wega. Ũcio nĩ baba Na guo. ingĩona kĩrĩa rĩ, ona ingĩona mũndũ ũngĩ onawe ũngĩnjĩra ũnjĩre ũguo nĩ ndĩrogoma rĩ, nĩ hũtithirie twana, nĩ njĩkire atĩa rĩ, no ngũgũthikĩrĩria. Koguo guidance rĩ, na arĩ ta mũtongoria wa bũrũri rĩ, president nĩ baba witũ. Na nĩ aracikĩrĩria ciana ici tũrakĩrwo tũrere? Nĩ aracithikĩrĩria. Nĩ aracithikĩrĩria mũno. Kĩrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ marĩa maragio nĩ president rĩ, andũ makoragwo maikarĩte ũguo metereire magomore. Angiuga kaũndũ, akoragwo etereirwo ũguo kagonyorwo. Ii, ona angiuga atĩa, ona angiuga nĩ egũthĩnja, ekuga ĩhĩ, ona nĩ hĩnju, ona nĩ ĩka atĩa, akoragwo etereirwo ũguo. No nake nĩ araruta wĩra, na nĩ ngwenda rĩmwe tũrĩũka haha cu ĩno, tondũ twaragia maũndũ marĩa thirikari ĩtekĩte, tũikare thĩ twarie maũndũ marĩa thirikari Ĩkĩte. ĩkĩte. Tũrore mwena wa gĩthomo, Very good. tũrore mwena wa health, I get you. tũrore mwena wa infrastructure, tũrore mwena wa ICT, tũrore okorwo nĩ ũhoro wa agriculture, ũhoro wa fertilizer, Mabarabara. tũrore maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo. Okorwo nĩ ta stadium iria ndĩku, tondũ rĩu andũ arĩa moyaga mbica rĩ, mathiaga makoya mbica stadium ĩtarĩ Ndĩku. iria itarĩ ndĩku. No rĩu tondũ iharo nĩ ithondeketwo rĩ, kaĩ tũtakĩgĩa mũndũ athiĩ kũrĩa Kasarani, Very good. athiĩ kũrĩa Kamarini, athiĩ kũrĩa kũngĩ ngweragwo gũtarĩkĩte, Kũrĩa kũngĩ nakuo bara ciaragwo ti ndĩku rĩ, rĩu arĩa mahũraga mbica ci barabara icio itarĩ ndĩku rĩ, matigĩthiĩ kuo thaa ici, nĩgetha tũtigakĩragwo atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri ũyũ rĩ ndũrĩ harĩa. Bũrũri ũyũ ũthiĩte wega for the first time. Economic indicators, tondũ ũngĩenda kũmenya bũrũri ũrĩa ũthiĩte, ũthimagwo na indicators. Ona ndagĩtarĩ angĩenda kũmenya kana wĩ mwega kana wĩ mũrwaru, Na gwĩkaga ithimi. akũikagia macini, akamenya okorwo nĩ ta temperature, akamenya ikaire atĩa, akamenya ngoro mũhũrĩre wayo ũrathiĩ atĩa. Rĩu na ithuĩ indicator citũ okorwo nĩ ta economic, tũkarora okorwo nĩ ta inflation, thirikari ĩkĩingĩra yarĩ 9%, ĩgoka 3%. Tũkarora ũndũ ũrĩa ũngĩ, okorwo nĩ ta interest rates, ciarĩ around 15%, igoka around 9.5%. Tukarora general growth, nĩ yongererekete. Tukarora andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ, okorwo nĩ ta andũ acio aingĩ ũronire na kũu Seattle rĩ, marathire thĩinĩ wa itĩna rĩrĩ, tondũ by 2022 rĩ, andũ arĩa marĩ nginya registered voters a thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ 10,443 throughout this period ya thirikari ya Kenya Kwanza. Nĩ gũthiĩte nja andũ makĩria ya 400,000, nĩ ũndũ nĩ mahũthĩirio mĩtaratara, passport igakorwo nĩ irauma na ihenya. No Maũndũ marĩa- ndĩgeithania kana nĩ wambĩrĩirie ndereti? Koretwo gũkũ ta ciumia ithatũ inya na ndikĩrĩga ndũkĩra kĩngĩgweta kaũndũ. Reke rĩke na 10 seconds, just 10 seconds. Ehe. Ehe. Wahĩtahĩta rĩu o ũguo mũthuri ma. Ndereti ndĩrona Na nĩ ũrathũkĩire, nĩ ũrathũkĩire ndereti. Ngũtigagĩra mũthenya mũgima ngauga ũmũthĩ nĩ nderutĩra we ũkorwo wĩku. Ndariĩ nĩ ngoragwo ndĩrutĩire. Ona mawakiri macio Ũkaga gũka. Mawakiri macio mangĩ matakinyĩte rĩ, Kagucia na ndegwa njirũ rĩ, nĩ mahũrĩrwo merwo mawakiri marĩa megũkũ nĩ aiganu, matige gũtinda magĩũka gũkũ, twĩ sawa. 10 Rĩu rĩ, seconds, njuge yes, atĩrĩrĩ, yes, 10 seconds. As much as it is our right ta Kenyans gũikara tũkĩchallengaga thirikari Which gwĩka is wega, our right, right. Reke twĩke ũguo na njĩra constructive, njĩra ĩgũtũteithia ithuothe, tũtige gũtinda no gũkorwo no kũraise issues. in ways that are unreasonable. Very good. Tukorwo twi reasonable kuria gutarekwo wega, we are welcome. President yagwa is ready for criticism. Na gutiri mu president uri wa criticize ta president uri gwetwo President William Ruto. Thank you. Na he is welcoming Thank you. to every criticism. All right. Na maybe other leaders akorwo nĩ he's welcoming, I don't know how much he is, ona atongoria arĩa angĩ ma welcome critics, tondũ magĩthurirwo nĩ athikĩrĩria akwa na matige gũtũrĩkĩra mũingĩ mũno mũno, ona ti bara kana ng'ombe kana porio kana mũno nĩ gũtũrĩkĩra. I think that is the place, au nĩ gũtũrĩkĩra mũingĩ. Hau nĩho ndĩreciria magatũtahĩkĩra mũno. Wakiri Harrison Kinyanjui. Thengiũ mũno. HK, good afternoon. Nĩ twakũiga mũno. Wakĩmenya Adrian nake ndakĩrĩga. Good afternoon to you. Mũthikĩria wa Kameme, ndakũgeithia handũ wa rũma na mawakiri maya, arata aitũ, mbũrũ wa macua atinda tuma nake harĩa, na Dr. Adrian. Na itanathiĩ mũno, reke Okocoe Dr. Adrian. Ke ngwete kaũndũ ka mũtumia wa ndũndũri kũhũrĩra thimũ. Haro, haro, nĩwe wĩtagwo Dr. Adrian? Atĩrĩrĩ, kawĩikaraga kũwe? Ũrĩikaraga Kenya? Ũguo njiguaga ũgĩtetera mũndũ ũcio. Aca cũcũ, niĩ ti Adrian amokire. Ũikaraga Kenya? Rĩu ngĩgeria kuga atĩ ti niĩ, reke ngũhe namba ya Dr. Adrian. Kotangĩmũhe yaku. Ũheana namba yakwa ndũndũri, nĩngwĩheanĩra namba yakwa. Nĩndona ndona ũrĩa wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta. Nĩwe wacaragio. Orio kaya taikaraga Kenya. Ii, rĩu tondũ ũratetera kĩrĩa gĩtangĩteterwo. Na ndũkĩmũhe Rĩu namba yakwa. mũkũrũ ũyũ Na nake nĩ ndũkĩmũhe namba yakwa twaranĩrie. Rĩu ndamwĩra horererie. Rĩu akauga atĩ rĩu nĩ niĩ ndetua atĩ rĩu ti niĩ we. Nĩwe nĩ Adrian. kũrĩra ndĩrorĩra. We ũrenda kũnjĩra maũndũ macio Adrian aria araria ta ataikaraga Kenya? We tiwe Adrian? Ai, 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 Ti niĩ, no ngũhe namba yake. Aca, rĩu ũrenda gwĩtua tiwe? Ndũikaraga Kenya? Adrian gũthikĩrĩria. Adrian araria ndeto citarĩ cia Kenya. Dr. Adrian atua gũtetera mũndũ wake na njĩra ndiũĩ ona nĩ mbia cigana ciganĩte kũmũtetera kĩu gĩtangĩte mũndũ oka na mang'ũrĩ agatũnyugutĩra hau. Mũthikĩrĩria, ke ngũgeithie handũ wa rũma. Nĩ arokĩte Ngeretha na nĩ mũramuonire hau akĩmwĩra SHA nĩ ĩrutaga Na andũ a wĩra. Ngeretha maranjĩrire maheirwo chips igĩrĩ na itumbĩ arĩ rumu ĩyo. Nĩ ngũria itumbĩ. Maimirwo irio. Igua. No igua rĩu athiĩ hau anyitwo ũgeni. Adrian, tiga Na kũnjĩra harĩa ona ũguo. mũhĩndĩ wamwĩrire e Mombatha nĩ ageragia kwaria mĩthari cia gĩthweri. Rĩu ũyũ nake haha rĩu amũkĩirwo no ndaigana ona kũmeciria andũ acio, agathiĩ akamatutĩra maheni hau SHA nĩ ĩraruta wĩra, NHIF gũtiarĩ na andũ ta aya meyandĩkithĩtie milioni 7, rorai hatũthiĩte na mbere mũno, ũcoke ũrore nyũmba icio ndĩrakĩra andũ a Kenya, mũgwĩciria matigũteithĩka ndengeretha. Mũtige ũyũ arathire kũhenania Ngeretha, nake wa Mũnyoro arathi tribalism. Rĩu igua atĩ no ũyũ arũgamire igongona-inĩ rĩa John Koech. John Koech akĩanjia kwaria na rũthiomi rwao, no we ti tribal, no we ti tribal. Ĩĩ, no rĩu we wathiĩ kwaria rũthiomi rwaku. Niĩ ndirĩ rũngĩ ingĩaria. Mũthikĩrĩria. Niĩ ndathiĩte Ngeretha. Mareke reke ngwĩre, nĩ ũgwati mũnene mũno akorwo mũndũ no akũhunjĩrie ũtiganwo na rũthiomi rwaku. Ngũrie, nĩ bũrũri ũrĩkũ thĩ wanathiĩ na mbere ũtarĩ na acio maraka rũthiomi rwao? Rora Baranja, maragia kĩ? Ona Kĩ Italiano, Baranja? ona Italiano matiũĩ gĩthũngũ. Ĩĩ, nĩ megũkwarĩria ona ona gĩitaliano, ona accent yao. Nĩ megũkwarĩria na gĩitaliano na makwĩre ĩĩ, niĩ ndiraigua ũrĩa ũraria. Kĩracia maragia Racia na nĩwona ũrĩa mathiĩte. Ĩĩ, China maragia gĩchina na nĩwona ũrĩa mathiĩte na mbere. Swedish nĩo mathondekaga Volvo, rora maragia Swedish. No gũkũ ũkerwo we tigana na rũthiomi rwaku, wĩ mũkabira. Rĩu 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 na na ndagĩtarĩ agathiĩ agatetera mũndũ ũcio. Rĩu nĩ mũtumia ũcio nĩ ona ahũrĩra rĩngĩ rĩu nĩ ũkũmwĩra wega. Akiuga arimũ nĩ marongererwo mũcara. Ai. Rĩu rĩ ona kuga ũguo arauga atĩ haha atĩ ii, economic indicators ndithiĩte na mbere kuorota mũko ũtarĩ kĩndũ nĩkĩ rĩu ũrakĩaria ũhoro wake? Wekĩrwo mũhuko ũkaruta rĩ, ta rĩu nĩ njũĩ kũrĩa ũraire. Niĩ ndaire gwakwa. Ndaire Wĩna ma? gwakwa. We rĩ, Thiĩ na mbere. no Thiĩ na wage mbere ndigũkũria no- ũndũ ũngĩ. no wage kũmenya tondũ rĩu nĩ wakĩmenya rĩu ũkĩrĩ harĩa ũrakĩraire. Rĩu niĩ na ndikĩraraga Rĩu nĩ nja. kũ indo ciaku irathirĩra, waikia guoko mũhuko ũgakora hatirĩ kĩndũ. Ĩĩ, niĩ ndiraraga nja. No rĩu ĩko ngiri yaku nĩ Niĩ ũramĩmenyerera ndiraga na ũkamĩonjoria. Na niĩ ndirĩ ndonwo kũu. Ĩĩ, Rĩu koguo rĩu akorwo rĩu ciaku itaragĩra na hau Dr. Adrian wĩhuge mũno. Rĩu ona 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 acio rĩ, ona acio Order. ona acio koiga Rĩrwo Order. tiwa kũma discriminate. Order, order. Kũ discriminate. Rĩu we nĩ rĩu mũndũ waku rĩu wahanaga ũguo. Nĩguo katiba yugĩte, non-discrimination. Ndũrona akĩandandũra akandanda atĩ kĩharo ndũka discriminate kĩharo nĩ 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 athaki 11 rĩu we agacoka akauga biringi akĩra mũhuhu biringi ona wĩingĩre kĩharo ona wĩingĩre kĩharo acoka akarora linesman linesman IEBC linesman wĩ onawe No no aragĩakire kanitha mũnene mũno. Kanitha haya. Anyway, reke reke Kanitha ya tũingĩre andũ 8000 ta wĩyũrie State House ĩrakũni nderwo reke ngiri tũingĩre Tondũ ciũria-inĩ reke nĩgetha reke tũingĩre ciũria-inĩ tondũ ciũria ici nĩ inyuĩ mũgeneratĩte na ngwanjĩrĩria na kĩũria kĩa HK na gĩkwanjĩrĩria na gũcokio nĩ Dr. Adrian Kamotho. Students aku a kũrĩa Nairobi University arĩa warutire nĩ ndamona me mĩtambo-inĩ na nĩ marauga mwarimũ ndũgatũrekio mũno. HK nĩ agwethete kĩũria gĩake akauga, is President Ruto leading Kenya and government institutions within the constitution and abiding with the principle of rule of law? What are the consequences of any breaches of the constitution and the law to Ruto and his government? Is Ruto entitled to 2 terms as the president of Kenya? 2 terms. I don't know. Wakiri Dr. Adrian. Kĩũria kĩa njambĩrĩrie na kĩũria kĩu. Is Yes. Ruto entitled to 2 terms as Yes. the president of Kenya? Kĩũria kĩu rĩ, Akenya nĩ magacokia Yes. mweri wa kanana 2027. Yes. Tondũ he ũrĩa marĩkanĩire na Akenya Yes. hĩndĩ ĩrĩa ethaga gĩtĩ kĩu. Narĩ na plan. Yes. Manifesto ya UDA Kenya, Kenya Kwanza. Ĩrĩa akĩethire, ahũthĩrire gwetha kura. Yes. Na maũndũ marĩa President Ruto akoretwo agĩka nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa plan. Yes. Athiaga na plan ĩyo agĩtikaga one by one. Akamenya ũndũ ũyũ nĩ twambĩrĩria, tũkinyĩtie hana. Okorwo nĩ housing, nĩ twambĩrĩria gwaka nyũmba, twakĩte cigana na mũkuru, tũkanengera andũ aigana nyũmba, rĩu tũtigĩtie gwaka cia kũndũ kũna, Nĩna. ũguo. Right. Na tũ employete andũ maigana ũna, nginyagia rĩu nĩ nyũmba ciandĩkĩte andũ makĩria ya ngiri magana merĩ ma twendi directly. Yes, casual laborers. Ĩĩ, iga create opportunities cia andũ a gũ supply a hardware, a thimiti, a kĩ, na mĩthemba ta ĩyo. Na sugar na whatever. Athiĩ ũkorwo nĩ ũhoro ũngĩ warĩ thĩinĩ wa plan, warĩ ũhoro wa health, akagĩa na mũtaratara wa gũtigĩrĩra Yes. andũ othe nĩ marehwo thĩinĩ wa framework Yes. ya health ĩgwĩtwo SHA. Na previously Yes. nĩ twarĩ na NHIF. NHIF, the highest number Yeah. ĩrĩa yahitia andũ arĩa me thĩinĩ wa mũtaratara ũcio warĩ 7 million. No rĩu mũtaratara wa SHA wĩna andũ makĩria ya 24 million meregistrĩtie o ene voluntarily na kwĩyendera kwao nĩ ũndũ wa kũmenya benefits Yes. iria mekũheo mathiĩ thibitarĩ na gũkarĩhwo claims makĩria ma 5 billion Yes. kũhĩtũkĩra mũtaratara wa SHA. Koguo ũhoro ũcio akaũrora akagĩra. Okorwo nĩ ũhoro wa employment, aga create opportunities locally and abroad. Yes. Arĩa marenda kũruta wĩra nja ya bũrũri makarekwo mathiĩ, makafacilitatwo, passport ciao ikauma na ihenya, makafacilitatwo, makalinkwo na agencies Yes. iraruta wĩra na njĩra njega, ikamabanga. Right. Okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, akandĩka arimũ, nĩandĩkĩte arimũ makĩria ya ngiri 76, ũndũ ũtarĩ woneka in the history ya Kenya, na agacoka akongerera mũcara arimũ. Ngwĩciria ndakũhutĩria ũhoro ũcio. Ũkĩrĩ na maũndũ maingĩ Yes. makoretwo magĩthiĩ na mbere. Okorwo nĩ ũhoro wa ũrĩmi, for the first time, thĩinĩ wa tea sector, tea farming, ũrĩmi Ũrakorire na over 80 billion in terms of earnings cia ũrĩmi wa macani. Bei ya kahũa ĩrauma from an average of 60 ĩrathiĩ to 150. Koguo maũndũ macio rĩ, nĩgetha njokerie wakiri Harrison kĩũria rĩ, Kenyans rĩ, nĩo maka decide, tondũ power ya gũ decide nũ gũkorwo arĩ thĩinĩ wa Is with the people. wa gĩtĩ ĩ thĩinĩ ĩ thĩinĩ wa ĩna andũ. But tũtikariganĩrwo presidency ĩheanagwo na numbers, is about numbers. Na ti numbers cia mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, is numbers across the country. No ũkorwo ũmenete mũndũ mũno, onawe kuona ta areka wega, ũnyarare mawĩra make, no kura yaku ndĩngĩgiria atuĩke president angĩkorwo kũrĩ na andũ angĩ mara appreciate wĩra ũrĩa ararutĩra bũrũri. Na kũrĩ kũndũ kũingĩ mara appreciate wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩ president, wathiĩ icigo ngũrani ngũrani, tondũ kĩndũ kĩrĩa ekĩte nĩ arehete nginya inclusion. Na bũrũri wa Kenya nĩ mwarie, nĩ ũrĩ andũ aingĩ. Ithuĩ ta kĩrĩma tũrĩ o kuo, tũrĩ tũrĩ o andũ aingĩ. Mũno. No tũtikariganagĩrwo rĩrĩa twatua kwaria, tũtikarie na rũtũrĩko, tũiguithie andũ arĩa angĩ ruo, na twaiguithia andũ arĩa angĩ ruo rĩ, tũgatũma Gĩkũyũ kĩnyararwo atĩ twathiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ, twathiĩ tũrathiĩ tũkorotwo, aya nĩ arĩa matuonaga ta arĩa ta ithuĩ arĩa angĩ tũrĩ andũ. Na Gen Z. Na Gen Z ndĩkĩrĩ kira hari, gũtirĩ community ĩtarĩ Gen Z. Ĩ kila mahali. Gen Z nĩ Is is an another age, lot. is an age group. Na age group ĩyo behavior differently depending na kũrĩa ĩrĩ, na nĩ tuonaga ũguo okorwo nĩ ta hĩndĩ ya maandamano, kwĩ Gen Z, gwĩ kũndũ gũkumĩra Gen Z, na gwĩ kũndũ gũtekumĩra Gen Z. Na gũkũ kwĩ kũndũ kumĩra Gen Z ĩkĩrĩtie mĩaka ĩrĩa tũ ya Gen Z. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ makoragwo makĩhanĩka. Rĩu njuge thirikari ya president, kũringana na kĩũria kĩrĩa kĩũrĩtio 10 seconds. nĩ Harrison, nĩ ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra na mĩthingi ya kĩkatiba na mĩthingi ĩrĩa yagĩrĩire ya watho, tondũ bũrũri ũyũ nĩ wa watho, ũtongoragio nĩ watho, na maũndũ mothe mekagwo kwa kũringana na kwa mujibu wa sheria. Na hatirĩ handũ ona hamwe niĩ njũĩ kana menyete president agĩte kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya watho. Andũ ma okorwo nĩ ma orders iria ciaheanwo na igoti-inĩ ciothe ikoretwo igĩtĩo. Gwathio igoti-inĩ kwerwo ũrĩa kwerwo, president has always complied. Thank you. Koguo okorwo nĩ ũhoro wa kũ respect watho, nĩ akoretwo akĩ respect Thank you. na aka respect institutions, tondũ tiwe wĩkaga maũndũ mothe. Kwĩna institutions, okorwo nĩ ta rũhonge rwa police service, rwĩna mũnene waruo ũrĩa nĩ Inspector General 10 seconds. Douglas Kanja, na aumĩte gũkũ gwitũ. Okorwo nĩ rũhonge rwa Kenya Defence Forces, rwĩna mũtongoria waruo ũgwĩtwo General Kahariri, onake aumĩte o gũkũ kĩrĩma-inĩ. Okorwo nĩ honge iria ingĩ cia agriculture, igatongorio nĩ andũ a kuma gũkũ gwitũ, ũhoro wa industrialization, ũhoro wa ICT. Koguo tũikaire wega. Na gwakĩrĩkia marigĩrĩrio, tondũ tugaga ngwacĩ tiria njero nĩ rĩũnganĩrio, gwakinya harĩa 2027 August tugakorwo na ngwacĩ kĩondo mbũĩ. Reke nake wakiri Harrison ario mwena-inĩ wa DCP. Very Rĩu rĩ, Wakiri, tondũ wĩ hau, ndĩrenda ũcokie kĩũria kĩu, ũnjĩre maybe why you wanted that question, na wakiri aya angĩ magũcokia kĩũria the next. Nĩgetha nĩ ũndũ wa mathaa. Ngeithi. Nĩ ũkũgeithania wakiri, ndũngĩũka ũcereirwo ũguo ningĩ acererwo. Wanjie gũtũikarĩra rĩrĩa twĩ igũrũ. Ona no tuge ũcoke kũhuma. Tũtingĩrutwo igũrũ rĩu, twĩ harĩa tũhiana ũguo. Reke tũthiĩ mburĩki, reke hũmahũmũke, ũgeithanie right away. Tũrĩkirie gĩũthi wĩra no ũthiĩ ũrĩ ranji. Wakiri Harrison, Thank you nĩ mũno. ũkũgeithania mheshimiwa Kaguchia. We appreciate you. Thank you very much. Yes. Muthikĩrĩria, article 73 ya katiba nĩyo ĩrutĩte mĩtaratara ya ũtongoria, article 73 2 ya katiba. Reke thomere Dr Adrian atware ndũmĩrĩri kwĩ Ruto, tondũ nĩ ariganĩirwo nĩ agĩte gũtongoria na arageria gwathana akauna Watho. Katiba, article 73 sub article 2, sorry, sub article 1B ya katiba, 73 1B, na Githweri yugite, mamlaka yaliyotolewa kwa afisa wa serikali inampa afisa huyo wa serikali jukumu la kuwahudumia watu na wala sio mamlaka ya kuwatawala. No rĩrĩ, ũyũ president nĩoire atĩ katiba. Anyitĩte Bibilia na akĩhĩta. Tondũ wa kĩ? Article 74 yugĩtie ũũ na Gĩthweri: kabla ya kuchukua hatamu katika ofisi ya serikali au kutekeleza majukumu yoyote katika ofisi ya serikali, mtu aliyechaguliwa au kuteuliwa ataapa au kukiri kwa uthibitisho kuwa atawajibikia ofisi hiyo kwa kuzingatia njia iliyopendekezwa na ambatanisho la tatu au chini ya sheria ya bunge. Ũguo nĩ kuga atĩa? Agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhũthĩra watho, akĩrũmĩrĩra watho, no atuĩkĩte mũndũ wa maheni, na maheni mau nĩ magwetetwo mũno. Nĩ waigua akiuga atĩ SHA ĩkũrĩa Ngeretha nĩ ĩraruta wĩra na ndĩraruta wĩra, na nĩ tũĩ atĩ oka athing'ĩrĩria andũ marĩhe nyũmba na ti nyũmba marenda. Oka atinia magoti kinya hakinya Gen Z 2024 finance bill mauga atĩ hihi ndĩngĩthiĩ na mbere. Acoke eka atĩa? Athiĩ online auga, "Ĩ, reke tũgomane kĩgomano gĩkĩ kĩa online." Ĩ, rĩu niĩ ma advisor makwa rĩ, niĩ nĩ ngũmaceha. Ngũmanyihia. Niĩ ngũmanyihia cabinet yakwa rĩ. Nĩ ngũmĩhi- icagũ. No nĩ Ĩinũke kĩ yothe. Acoka eka oka na ũrũme anjia gũtũruma akiuga atĩ ona inyuĩ hingo ciothe gũteta mwĩna ndaimono, inyuĩ mũratongorio nĩ ndaimono. Atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩrie, reke ngũthomere Jeremia 9 mũhari wa 5 kinya wa 6. Ĩrauga atĩa? Atĩ mũrata ahenagia mũratawe, ũrĩa Ruto ahenirie Gachagua, ũka tũthiĩ gĩtama nĩ gitũ, ũka, no amũigĩire harĩa amũimbukĩrie kĩihũ, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe waragia ũhoro wa ma thirikari-inĩ ĩyo yake. Nginya Marutĩte- Adrian, nginya Adrian. Rĩu Adrian, no aigua cũcũ ũcio ũrahũrĩra Adrian niwe. Gũtirĩ cũcũ ta ũcio, he namba yake. Nĩngũkũhe. He namba, he namba, tũkũmũhũrĩra ũrĩ. He Nama namba. nama. Adrian, nĩwe horera. Adrian. Cũcũ amaigĩrĩra haha. Ũrakĩigĩrĩra rĩrĩa ndathoma ibuku. Ĩni. Bo, he namba. Ndũngĩtuĩka learned friend ũtathomete ibuku. He namba ya cũcũ. Nĩ tũgũkũhe. Adrian nĩ mahenio, ndigũkũhe marĩa wahenania ndĩ njĩra ndathikĩrĩria ngĩigua atĩ interest rate rĩu nĩ 9.5 Wewe kuma mheshimiwa Kaguchia 15%. nĩ akũnyita ũtegetwo ta mũtego wa mbĩa hau ũrathũkĩte. Ndå no tå ragä ona ya ona ya ya Hustler Fund rĩ. Atĩ 9.5. Ndĩkĩrĩ 80%. Acora bandi nĩ kũiya mũraiya andũ. Ĩiyĩtwo yothe. Ĩiyĩtwo yothe na tini ndĩrauga. Ndå nĩ mwamenyerire kũgĩa na general response mugaga nĩ kũiyĩtwo gũtirĩ ũndũ kũrehwo. Ona auditor nĩ araugire. Mũkenya nĩ arohĩga. Auditor ararutire mathabu. Auditor General arutire mathabu. Auditor General ararutire mathabu Ndonire mothe. kagucia akĩhagũrwo kũrĩa ekũthiĩte kũtwara mehemehe Nĩ kũu. ndĩ igũrũ, reke ndĩkie. Yes. Haya, kende please. Marutĩte nĩmĩ ciao kwaria ndeto cia maheni, menugagia na mĩhang'o o ya kwĩhia, ũkaigua atĩ "Ĩ, ĩ, soprano nĩ athiĩ Mĩrũ kũheana mbeca kũu." Mĩhang'o ĩno we ũtũraga ũrigicĩirio nĩ maheni nĩkĩ? Mũtikĩreke. Ndĩkie. Ũcio ti client wa Dr. Adrian. Nĩ ibuku rĩrauga ũhoro wa maheni mao. Thoma thoma, no tũraigua. Na magekĩrwo gĩthĩi ngingo. Nao ahenania acio nĩ maregete kũmenyana na niĩ, ũguo nĩ maraka kanitha kũrĩa. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Rĩu koguo mwĩmenyere kenjũke haha wa one time, one time rĩ. Nyitĩra ha one time nĩho tũgũcoka naho wagũkũigua ndigakũthome mohoro nake mheshimiwa Kaguchia nĩ akũgeithania tondũ nĩ ĩrũgĩtie ithaa twacokereria ũkũgeithania tũrĩkie na one time. Hey, mũtigũgĩtũma Dr. Adrian agĩe mĩgũtha nĩ ũrĩa agũnyaririe ũthiũ araikara ũguo na Aca, tũthiĩte o ndaraikara wega. maitho. Ĩhi, twĩ sawa. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. There is nobody in this world called opposition. People have names. Say it is Fred Matiang'i and give the evidence for The it. economy is almost collapsing because people have stopped paying taxes, people have stopped investing, they are waiting for a new government. Mmesikia msemo unaosema asiyefunzwa na mzazi wake, mnajua atafunzwa na nani? Tunaelewana? Hawa ndugu zetu tayari wameanza kuingia baridi, wameanza kusema ati hata kura isipotosha sisi tutaiba kura. Araugire turenda kugarura thirikari yake na gutiri mundu wina bata wa kugarura thirikari, ithuĩ twĩna bata wa kũmweheria na kura tondũ nĩguo kĩhoto. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi gũkinyio igoti-inĩ rĩa Kahawa kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ateti nĩ marathingatwo gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩtũma mũingĩ ũnyihie mwĩhoko wao na kamĩtĩ ya ithurano IEBC. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi nĩ akinyĩtio igoti-inĩ rĩa Kahawa agĩthitangĩrwo gũkorwo na matharaita mũgarũ na watho. Thitango iria igũmĩire Mwangi kũringana na irũa rĩa thitango igoti-inĩ rĩu nĩ gũkorwo na mĩkebe ĩtatũ ya rĩera rĩa kũruta maithori. Mĩkebe ĩrĩa kũringana na irũa rĩu yahithũkirio wabici-inĩ yake ya Mageuzi Hub mwena wa Hurlingham gũkũ Nairobi. Mwangi aikirio ngono hwaĩ-inĩ wa mũthĩ wa Juma na akoretwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Pangani oro gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Tũgĩtigana na icio, ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩokĩrĩire mĩnĩsta mũnene Musalia Mudavadi ũrĩa ũramũkuruhania na gũtwara ũteti wa ũkabira bũrũri-inĩ wa Amerika. Gachagua agĩtetera arauga atĩ ici nĩ ndeto iria thirikari ĩrahũthĩra kũhĩtithia Akenya, akiuga aracemania na Akenya a ikĩro ciothe kuma ndũrĩrĩ itiganĩte na ndegũtiga kwaria ma ĩgiĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũng'ethera bũrũri. Athiĩte na mbere kuga atĩ thirikari ndĩraiyũkia na ũritũ mateta ma Akenya, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati nĩ amu ona wonjoria no ũthiĩte na mbere na gũtharara. Arakinyĩrĩria atĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ makathikanĩrĩria na maiguithanĩrie nĩgetha magakorwo na mũrirũkio ũmwe wa bendera ũrĩa ũkahĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa ũpresident nĩguo gũthengia President William Ruto gĩturwa-inĩ kĩa ũtongoria wa bũrũri ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Very few people can be able to withstand corruption through money. So within our team anajaribu, lakini tumekaa imara. Tumekubaliana, mimi niko hapo, Kalonzo ako hapo, Matiang'i ako hapo, Eugene Wamalwa ako hapa, my sister mother ako hapo, Natembea ako hapo, hata huyo Mtata ako na yule mtu yote anataka kuwa rais. Tumesema kila mtu aende atafute kura zake, kila mtu asanye zake, asanye zake pale mwisho next year hapo after Christmas tuketi tuweke kura kwa meza, tupige hesabu, ulizane nani atapeperusha bendera as one candidate only against William Ruto. Na atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩthema gũtuhũka mĩario ĩngĩcũngĩrĩria gũthingitha kwa mwĩhoko wa mũingĩ na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ rĩtana rĩikĩtio o rĩrĩ ũteti wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 wonekete gũcaca ta ũrĩa Richard Mugo mwandĩki witũ wa mohoro Kĩrĩnyaga aratarĩria. Akenya nĩ matarĩirie kũrarakwa nĩ mĩario ĩkoretwo ĩkĩarua nĩ ateti amwe arĩa me mwena wa thirikari ĩgiĩ kũnyagwo kwa maumĩrĩra ma kĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ũndũ arĩa maranĩirie na kameme kayũ ka mũingĩ maugĩte atĩ no ũige bũrũri ũgwati-inĩ wa kũrika ngucanio-inĩ cia thutha wa ithurano. Njĩtagwo Reverend Peter Mohoro wa kanitha wa PEFA gũkũ Kagio. Ateti othe memenyerere mĩario ĩrĩa mararia nĩgetha tũgitĩre nginya ngahĩha, tũgitĩre nginya maũndũ mangiumĩrĩra mwaka wa 2027. Ũrĩa niĩ ingĩenda kuga nĩ andũ memenyerere mũno mĩario ĩrĩa mararia ũhoro wa IEBC. Ũndũ ũcio nĩ ũratũmakia mũno tuiguĩte atĩ ateti amwe ma mwena ũrĩa wa thirikari makiuga atĩ gũkaiywo gĩthurano. Niĩ ndĩrenda kũria andũ arĩa me thĩinĩ wa thirikari mararia mĩario ya ũtuhũka rĩ, reke mĩario matige kwaria tondũ mĩario ti mĩario mĩega, nĩ mĩario ĩraiga Kenya na wagagu tondũ marenda kwanĩria atĩ democracy gũtirĩ thĩinĩ wa Kenya. Ibinda-inĩ o rĩu nĩ morĩtie ateti ningĩ kwĩthema kũingĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka muoroto wĩ kũrĩmĩra mwĩhoko wa akenya ve kamĩtĩ ĩyo. Niĩ njĩtagwo Mũciri wa Karũri. Reke IEBC ĩkorwo independent. Nĩ tũraoka atĩ ona inyuĩ mũgĩkĩithia gĩthurano mũtigakorwo mũkĩegemea mwena ũmwe, mũgakorwo mũkĩrũgama na uge wa mũkenya tondũ inyuĩ mũrathurwo mwĩ independent na mũgakorwo mwĩ independent. O koguo tondũ akenya nĩ manogetio nĩ thirikari ĩno ĩ, nĩ marenda mũkamahe gĩthurano kĩna waragania. Reke mũtigakorwo atĩ tondũ nĩ mũrathurirwo nĩ thirikari kana nĩ mũramũrio nĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩ, mũgakorwo mũkĩegemea mwena wa thirikari. Gũkũ magĩtarĩria bata wa gũtabanua gwa kĩthurano kĩna ũigĩrĩrĩki na waragania. Arĩa IEBC marute wĩra wao na ũigĩrĩrĩki, no tũrie marute wĩra wao na nĩgetha andũ othe makahota kwĩtĩkĩra Gwĩtĩkĩra na kwamũkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Na andũ arĩa marĩ wathe wa kuona nĩ maratetia thirikari nĩ kĩrĩa marauga nĩ gũthutũkanio harĩ ũheani wa mĩeke ya mawĩra ma ũtungata kũrĩ mũingĩ. Makĩaria mwena wa Juja matongoretio nĩ ũmwe Samson Wawerũ, marauga atĩ watho wĩgiĩ andũ arĩa marĩ wathe gũthukĩrwo gĩcunjĩ gĩa 5% kĩa mawĩra thirikari-inĩ nĩ ũkoretwo wagĩirwo kĩene. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ wa mohoro Rose Mwangi. Andũ acio arĩa makoragwo na wathe wa kuona na arĩa maragomanĩte mũciĩ-inĩ wa Eugenia Juja kũrĩa maracanjamũragwo nĩ arutwo arĩa marĩ wathe wa kuona kuma cukuru-inĩ wa Thika School for the Blind na kũrĩa maronanagia iheo itiganĩte cia ũini. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩrĩa gĩtetagĩra andũ arĩa makoragwo na wathe wa kuona Samson Wawerũ augĩte matabanĩtie monanio maya nĩguo kũhe mweke arutwo acio wa kuonania iheo itiganĩte. Gũkũ tũronania taranda na ũrĩa andũ arĩa mena mawathe mangĩrehwo onao mahote kuona mũgate wa o mũthenya kuma kwĩ taranda ciao ta kũina, ũini na arts. Tũmateithie kũhũthĩra kĩheo kĩao kĩa rwĩmbo gũka hamwe tũthondeke concert ya kũ raise mbeca ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũgũra karamu. Na to karamu tũragũra, nĩ nginya maratathi. Ũngĩrora ta rĩu program ya ũmũthĩ yuma page 2, no page ĩyo yarutwo na braille raima page 11. Wawerũ acakaĩte nĩ ũrĩa andũ arĩa makoragwo na wathe makoretwo magĩthutũkanio harĩ wandĩkani wa mawĩra. Cianya iria cikoragwo cia wĩra, katiba nĩ tũhete at least gĩcunjĩ kĩa 5% kĩa gũkorwo andũ arĩa mena mawathe. No ta bũrũri twĩ thĩ mũno tondũ twĩ rungu rwa percentage 1 kũrĩ 100 kũrĩa twandĩkĩte andũ mena mawathe mawĩra-inĩ. Akenya marorio kũnyitagĩrĩra andũ arĩa makoragwo na mawathe matiganĩte. Decided even these young ones, let them know that they can do it. Let us bring them out of our school, not only in the national music festivals, but also to the community. Let the community also feel them, yes. And also to make them have that confidence. Kameme kau ka mũingĩ Juja, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Nĩ ngatho Rose wa Mwangi. Na anyiti itemi kuma honge-inĩ itiganĩte cia kĩwatho nĩ ithingatĩte rũhonge rwa ũcirithania gũkũ bũrũri-inĩ kwĩnyitia na marũgame na watho na kĩhoto makĩria mawatho-inĩ megiĩ ũtabania wa ithurano bũrũri-inĩ mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Ikundi ici iria nĩ hamwe na kĩama kĩa mawakiri LSK, mũnene wabici ya mũnene wa watho, kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ watho na kĩhoto nĩcio JLAC, kamĩtĩ ya JSC gatagatĩ-inĩ ka ingĩ nĩ ikũmithĩtie gĩkundi kĩa atongoria arĩa makoretwo makĩruta mĩario ĩgiĩ mũbango wa gũkaiya kura gĩthurano-inĩ kĩu. Maroria honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra nao kuona makoretwo magĩcũngĩrĩria mũingĩ gwĩkĩrĩra nganja ũtungata wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Tũgũthikĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa mĩario ĩyo ĩrathiĩ na mbere na kũrekererio. As the outgoing chair, and actually when I was listening to him, I was wondering, will I fit his shoes? And I will strive to do so and continue the work of this committee. I just want to say just make two quick comments. One, to our external partners. I think we need to just say it is time for all hands on deck. Whether we are in government, whether we are the watchdogs, whether we are in support, each of us has a role to play in terms of the achievement of electoral justice in terms of elections in this country. My brother Felix Odhiambo said it's 2 years, 2 months to the next election. I don't think so. I stand to be corrected, but I know that it is the second Tuesday in August, and we are already past the mid-July. And therefore, we are looking more like 2 years. And honestly, we are definitely already in the pre-election period of a high-stakes competition between the political actors and a contest that must be properly conducted in order to reflect the will of the people. Ũcio nĩ mũcirithania wa igoti itũgĩru Njoki Ndung'u akĩaria ciĩgiĩ kĩhoto hĩndĩ na kana kĩhoto macira-inĩ megemainie na ithurano cia kĩbũrũri. Nĩ ngũhũndũka na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, hũmũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonya wa Mbũngwe Men thinashara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinashara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinashara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Pulse ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Thank you nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme keu ka mũingĩ. No tũrathiĩ na mbere na ndereti na mawakiri, tũkĩaragĩrĩria ũrĩa bũrũri ũregariũra, but in the meantime no kũrĩha bills na tũrarĩha bill. Ndũgĩikare haha, tũrarĩha bill twĩna our son Adrian who is turning 11. Nguga tũrarehe cai. Ti ithaa rĩa cai. Ti ithaa rĩa cai. Rĩu kĩrĩa tũreka nĩ kũrĩha tũrarĩha bill kabisa. Ĩĩ. Twende kazi. Tũrauga mũtu mwega nĩ wa Spencer, uga wa Spencer. Spencer. Mũtu mwega nĩ wa Spencer. Kabisa. Mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mũtu ũyũ wa Spencer wa kiriri ũthondeketwo na mbembe kana ũthĩĩtwo kuma kũrĩ mbembe na mbeo Premium. Yes, premium. Nĩkĩo wĩtagwo premium. Yes. Na premium nĩ wa mũndũ tawe, ndũrĩ premium. Kabisa. Thĩinĩ ndirĩ premium. Ĩĩ. Stacy nĩ premium. Onake. Mũthikĩrĩria witũ nĩ premium. Mũno makĩria. Yes. Ĩni. Rĩu nĩkĩo mũtu wa Spencer wĩtagwo premium tondũ nĩ wa mũndũ premium. Nĩ wakĩigua? Yes. Nĩ mũtu mũthaka mũno gũkorwo wĩ wa white. Ndũgiĩkaga kũruga ngima ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũtigĩtwo wĩ wika andũ mathiĩ gĩcagi. Nĩ ũkũhota gũkoroga gakima hau faster faster wĩ wika. No tũgĩkũhagĩra. Ĩĩ, no tũgĩkũhagĩra. Wĩ matherũka wĩkĩre kamũtu. Ĩĩ. Arabu Ũcoke ndũgũgĩkorwo ũkĩtinangĩtie kanyama hau. Ĩĩ. Kando. Ĩĩ. Rĩu watinangia nyama ngima ĩhĩe ĩ wika. Ĩĩ, ndĩkagwo rĩrĩ. Nĩ ũraruga rĩrĩ. Nĩ ũrariga ngũnja gũtũ. Ũririkane Na nĩĩkagĩrwo tũwaru. Ũririkane nĩ mbirũ tũrarĩha, ehe. Nĩĩkagĩrwo tũwaru. Ehe. Na gũtirĩ kĩndũ gĩ cama thĩ ĩno Ĩĩ. ta ngũnja. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũra imagine Ĩĩ. ngũnja angĩkorwo ĩ cama ũguo Ĩĩ. ĩrugĩtwo na mũtu wa kawaida. Ĩĩ. Gweka Spencer. Yes. Ũmĩigue na Spencer. Thank you. Thank you, thank you mũno wakiri. Ndĩrona to wakiri ũyũ ona mũtu nĩ tũrahota kwendia. Kabisa. Na mũtu ũyũ wonekaga kũ? Kaĩ wagĩthiĩ tũtirĩkĩtie. Ĩĩ. Mũtu ũyũ wonekaga nduka-inĩ ciothe. Ĩĩ, twendie. Hakuhĩ ta rĩu ũthiaga kũrĩa kũ we? Nĩ ndĩaga kũndũ kũingĩ. Ndĩaga kũrĩa irio cioneka. Twaria mũkawa ta rĩu hĩndĩ ũthiaga ta rĩu hĩndĩ ũgathiĩ ta harĩa wa Karucĩ. Ĩĩ, ũgathiĩ ta harĩa ũguo Legacy, ũgathiĩ ta Choma Bite kũrĩa kwa Jimmy. Ĩ, kana GR. Ĩĩ, kana GR harĩa ũthiaga. Ĩĩ, ona nĩ thiaga harĩa Able God ngagũra. Ĩĩ. Ĩĩ, ngainũka naguo. Ĩĩ. Ũkagũra na wholesale. Hacoro. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkagũra ha Kikuyu. Ũkagũra na wholesale. Ĩĩ, nĩ ngũgũra wholesale. Ĩĩ. Na rĩngĩ nĩ gũkũ depend na andũ arĩa twĩ nao. Ĩĩ. Tondũ angĩkorwo he mũndũ ũkũnyumagarĩtie. Yes. Tondũ rĩngĩ no tũkorwo tuma na mbĩmbĩti. Nake nĩ mũnengere kagima aikie bag. Ũguo nĩ twaiguanĩra ta mawakiri mũtu nĩ Spencer. Spencer Premium. Na nĩguo wakiri Harrison arĩaga. Ũngĩenda kũmenya nĩkĩĩ gĩtũmaga ahenie. Yes. Ĩĩ, rĩrĩa wona wakiri Harrison ũkona Spencer. Yes. Tũracokereria. Ũyũ mũtu wahota kwaga mbei wanĩrĩ. Wahota kwaga, wahota kwaga agũri. Eko nĩ Adrian ũkũhendia. Hota kũigua makiuga kaĩ kaĩ mũtu ũrĩka ũgũtuĩka kĩrĩ ũyũ na nĩ na nĩ na na tũrenda one term. No nginya ithuothe tũrĩe mũtu. Wanyita. Mũtu no nginya tũrĩe. No nginya Mũtu, tũrĩe. mũtu no nginya. Gũtiramakaria kĩama kana kĩ. Ah, mũtu nĩ ũnengerwo, nĩ ũnengerwo Harrison anĩrĩre. Kamotho nĩ egũthũkia mbei. Nĩ ekũgũithia industry. Inyuĩ ene Spencer. Mũtu waga kũgũrwo kiumia gĩkĩ. Ti kĩndũ kĩngĩ. Kamotho nengeri wendie mũtu. Mũtu nĩ Spencer. Bengi ya NCBA rĩu nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa kũhingũra account, na rĩu no ũhingũre account ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera NCBA Now app. Kũmenya makĩria, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Fahari Homes Kenya mena project ĩretwo Fahari Ridge Kithioko, na ĩrĩ mita 100 kuma Thika Garissa Highway. Oho mena Ushindi Gardens Makutano, mita Nairobi Meru Highway, kilomita 3 kuma Makutano town, na thogora wa 699,000. Ploti ici ciĩna maĩ na thitima. Nyitanĩra na Mr Munana, Director Fahari Homes, wa kerĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Wĩ mũciari wĩna mwana grade 9, Career Center nĩ marakũmenyithia atĩ nĩ mahũthĩtie mũtaratara wa gũthura career pathway hamwe na senior secondary schools iria angĩthiĩ kũgerera Office of Career Pathways app. Oho Career Center nĩ marahe arutwo othe kuma grade 1 nginyagia grade 12 njĩra hũthũ ya kĩrĩu ya gũthoma mathabu kũgerera app ya Office of Career Pathway. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 7:20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa ũikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ, no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Kameme kunukĩrwo nĩ ndeto mĩgoro noyo memerekia kameme na gĩtata kĩa wega ĩ kameme ĩ kameme kameme nĩ kayũ ka mũingĩ. Thank you so much. Tuthiĩte wega mũno tũgĩcanjamũka na mbiru nĩ twarĩha, nĩ twarĩhithio nginya nĩ mawakiri, na kũu nĩkuo gwĩtagwo gũcanjamũka. Na tuma na kĩũria tũkũrĩtie, ndarĩkia kũrĩha ndarĩkia kũrĩha mbiru ĩmwe, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na mawakiri. Kũratuĩka atĩ ona mawakiri ti sober. Ngirigwo nĩ marakĩmanora, no at least Harrison wakiri mbũrũ wa macio akiuma nja, ndĩreciria rĩu kagucia na ndiria nĩ mũtwaranĩte ha digiri ya madness, no noigua mwathomaga hamwe, koguo ndĩreciria kĩrĩa mwagucirie hamwe nĩ hĩndĩ tũrona maciaro. Tũrĩhe mbiru ĩngĩ ĩmwe tũcoke. Jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better. Na ndagĩka 23. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly nĩ mũrata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega, tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho ndĩrona thikĩrĩria 90% maraiga Adrian rĩu nĩ atigwo mwena wa mbiru nĩkuo aratũrĩhĩra wega, atige gũkorwo e mwena wa ndereti. Rĩu ndiũĩ kana nĩ egũithĩria Starsoft. Dr. Adrian, Starsoft nĩ wĩra wayo ũratuĩka nĩ ũrakenia andũ wĩ mwena wa Ũtuĩka star hard. Maraiga atĩ kaba arĩhe mbiru gũkĩra heane anorane kĩwatho, na ndĩrona Harrison agĩkenio nĩ ũhoro ũcio mũno. Reke Harrison nake arĩhe ka staff soft tũigue. Ũcio no wendie. Tondũ rĩu nake rĩ wĩra wa kagucia rĩ, kagucia ndarĩ ũndũ wa kurubaga. Harrison Harrison makoro. Harrison Reke rĩ tũhe Harrison. Harrison kĩhana gũkorwo gĩ soft. No nĩ kĩhand. Wakiri Harrison, nĩ ũĩ ũhoro wa Starsoft ĩkĩragwo maĩ-inĩ ma nguo? Ĩkanungia wega. Yes, ĩkanungia wega. Ĩkanyorokia nguo. Oh, very good. Yeah. Ũthera Stay Soft. Yes, stay soft. Because I'm Stay the stay soft. Yes, water really ciringi 20 sachet Kĩbaũ. gũthiĩ na igũrũ kũringana na bei ya mũhuko waku. Kĩbaũ. Wakiri mbũrũ wa macua Star Soft nawe. Ah, nä ndä ramä ona nä mũno kä ndå nyonaga gä kä hå thä rwo gwakwa må ciä Ũngĩamũnengera sample. na twakeneza bamĩrĩ noguo ndagĩtarĩ oiga ũngĩnengere no nyende kũinũka na kanini nyinũkĩria na tuge Ngai Inũke akĩrĩ nyitĩire kanyamũ. Thank you. Tũraiga wathiĩ nduka-inĩ ĩtĩkĩra kũgũra Star Soft ũgĩkĩra nguo-inĩ yaku harĩa. No Na ndĩkoragwo ĩrĩ njũru tondũ mũthenya ũmwe ndathire kanitha ngĩrwo nĩ mũtungatĩri Yes. na kagucia maraci maya ũrahũthĩra nĩ mega mũno na niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo ndirĩ ndahũthĩra maraci. Oh, nĩ Star Kumbe Soft. yarĩ nyamũ ĩyo. Nĩ mũtararĩko wa Ona Star ndainũka Soft. mũciĩ ngĩthiĩ ngiuga ũrĩa ngwĩrĩtwo atĩ ndĩranunga maraci mega mũno na niĩ ndihũthagĩra maraci. Yes. Ngĩrwo nĩ nyamũ ĩyo tũrahũrĩte nguo nayo. Wow, Star Soft. Star Soft. Na nĩ kuma ciringi 20 unanukia kama wewe ona wakorwo ndwĩkĩra manukato ya njekeke ta wakiri kagucia rĩu nguo ciaku igakorwo ciĩna mũtararĩko mwega mũno makĩria. Right, tũracokereria na harĩa tũgũtigĩrĩire na waku. Tũrĩ tũkũheaga designs itiganĩte ta corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet. Tũrakũrehera mabati mena ithimi cia gauge 30, 28 na 26 na marangi matiganĩte nyũmba yaku ĩgathakara. Tũgũthondekagĩra mabati kũringana na mabataro maku ma kuma mita 1 nginyagia mita 6 nĩguo tũgũteithĩrĩrie kũhonokia mbeca ciaku. Mathogora maitũ nĩ mabacĩrĩre na tũkũrehagĩra nginyagia harĩa ũrĩ na rungu rwa mathaa 48. Na ningĩ nĩ tũrakũhe warranty ya nginyagia mĩaka 15 harĩ indo iria tũrakwenderia. Homelink Mabati nĩ tũgakorwo na kĩgomano kĩa ataramu a kũgita mũthenya wa Jumaa ya tarĩki 18 mweri ũyũ kĩganda-inĩ gitũ kĩerũ kĩrĩa kĩ Viken 30 Road thutha wa Afro Sayari kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. Hũra 0794 800 000 wĩigithie oda yaku. Right, thank you so much. Thĩ ciandĩte wega thaa 7 na ndagĩka 26 tũgĩcanjamũka. Ndĩrenda wakiri Kagucia ageithanie rĩu acangĩire ndereti acangĩra mbiru ndarĩ arageithania na akũgeithanie tu na 30 seconds if possible please Thengiũ nĩgetha mũno. tũthiĩ ciũria-inĩ. Thengiũ mũno Bebe T. Yes. Na nĩ ngĩiguire ngĩũka ndĩ ngari-inĩ nĩ njiguire mũndũ ũgwĩtwo Kamotho ang'ang'anĩte mũno atĩ ndigoke. Akuga atĩ thiĩ ngehe mĩhang'o na niĩ ndakĩmenya Kamotho rĩu ndawa yaku nĩ yakinya. Oh, yes. Rĩu horera. Rĩu nyuma kũrĩa mũkũrũ-inĩ nĩkuo ngũrokete tuma mũcemanio kũrĩa South Teto Girls na mũcemanio ũcio uma wa kũ-inaugurate board ciothe cia primary na cia JSS nĩcio tũkũ-inaugurate kũu mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Na koguo ndĩ ndĩkĩrĩ na ngeithi kuma mũkũrũ-inĩ Pastor Mũrĩithi tuma nao kũu na GK Sam na wa Ronaldo na pia andũ aingĩ mũno na tũkiuma nao mũthenya wa ũmũthĩ kĩroko nginya wa mũita. Rĩu rĩrĩa tũgũkaga ndaigua mũkiuga atĩ thirikari nĩ ĩretha andũ a kuma kũrĩa Korea nĩgetha moke mateithĩrĩrie ũhoro wa gwĩka Gen Z. research ya gũteithia Gen Z Mamenye thĩna nĩkĩ. Na pia ndakĩigua mũndũ ũgwĩtwo Kamotho agĩkiuga maũndũ maingĩ nginya kuga atĩ interest rate rĩu ĩrutĩtwo nĩ Ruto kuma kũrĩa 15% ĩgoka 9.5. No nĩ ndaigua andũ aingĩ mũno makĩregana na ũhoro ũcio mauga no akorirwo Kamotho nĩ akoragwo na bengi yake kando tondũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya Ndwarĩrie gũtirĩ ũta bengi yaku ũcio. wega. Na ningĩ magakiuga arimũ hau marerwo atĩ nĩ mongererwo mbeca marauga From 5% to 29%. marauga magetĩkia mona kũrĩ wanyandĩkĩra ũguo auga nĩ mamenyerire kũhenio mararigwo nginyagia kuma thĩinĩ wa budget ĩrĩkũ tondũ mbeca icio marerwo marongereirwo marona ta ici marerĩtwo atĩ cements cia ng'ombe cements cia ng'ombe irĩ gũcoka kwendio 1,000 kana raithi No na atĩ- marutĩirwo hau. na atĩ irĩciarithagia oro tũmori na itirarĩ thĩinĩ wa budget koguo gũtinathiĩ ũguo. Rĩu ona ici marerwo arimũ atĩ nĩ mongererwo rĩa itirĩ thĩinĩ wa budget matirarĩ budget-inĩ onacio nĩ marona gũtigwo kũhoteka koguo. Koguo rĩu ũhoro ũyũ wĩgiĩ gũka gwĩka research kuma Korea andũ Gen Z marauga tũtirenda research tũrenda mũthikĩrĩrie ũrĩa tũrenda Right. na ũrĩa tũrauga. Yes. Atĩ Gen Z kana andũ a Kenya marauga mũtige gwĩka economic sabotage mũtige gũthũkangia biacara cia andũ a Mount Kenya mũkiugaga atĩ nĩ maandamano mũroka kũ-interfere namo mũgatũma goons ciũka kũ-interfere na maandamano. Marauga ciana iria irathiĩ university nĩ irenda kũheywo mbeca tondũ mũnene wa bũrũri araugire atĩ HELB nĩ ĩraruta wĩra kana new funding model nĩ ĩraruta wĩra no ro kiumia oro kĩu nokĩo anene othe a ma university na HELB maranĩrĩire marauga gũtigũkorwo na mbeca cia rũni cia arutwo na kũmateithĩrĩria. Rĩu twakĩrigwo nĩkĩ kĩratũma mũnene wa bũrũri ahenanie oro ũguo Kamotho aroka gũtũhenia haha. Andũ marauga SHA ndĩraruta wĩra ta rĩu ndarĩ na mũndũ ũranyitĩtwo thibitarĩ kũrĩa mũkũrũ-inĩ. Yes. Tondu ati itanda iria cierirwo ikuheo SHA nĩ 50, no mũkũrũ-inĩ ĩkoragwo na itanda 130. Rĩu rĩrĩa kũragĩire na claim irakĩra 50, andũ a SHA marauga matikũrĩha, andũ maranyitwo thibitarĩ. Rĩu ũhoro ũcio ũgatũmakia mũno, tũkona kwĩna maheni maingĩ. Rĩu no kwĩ nĩ teething problem, no teething problem ĩgĩtũraga kuo mwaka mũgima na mĩaka 2. Andũ marauga kĩrĩa marenda mũnene wa bũrũri atige gwĩka na mathikĩrĩrie nĩ kũ abduct na kũraga ciana, ĩ na kũnyita andũ oro ũguo bũrĩ, tondũ marauga thaa ici ũguo hau tũkinyĩte nĩ oragĩte ciana 200. Agacoka ningĩ arenda kwĩgwatia atĩ nĩ ciana itakoragwo na discipline, koguo arenda kuga atĩ aciari mũthomithie ciana cianyu nĩgetha ndige kũmũragĩra. Rĩu andũ marauga tiga gũtũraga na ũ withdraw maũndũ maya makuga atĩ tũrathwo. Mau nĩmo maũndũ marĩa marauga. No matige rĩu- matige gũtinda makĩrwo atĩ mareherwo andũ a kuma kũrĩa South Korea gũka gwĩka Rĩu nĩ research. kũrathwo Andũ marauga kũgũrũ. ĩ nĩ andũ marauga housing fund rĩ, ĩyo ndĩramateithia. Mũndũ arauga mũndũ ena nyũmba yake ĩrĩa araikara, matige kwĩrwo atĩ megwakĩrwo nyũmba. Marakĩrwo nyũmba na nĩ marĩ nyũmba iria maikaraga. Akorwo mũndũ nĩegwakĩrwo nyũmba, akĩrwo kũrĩa gwake gĩcagi gwake mũciĩ. Na ũhoro ũyũ wa arbitrary arrest, ũhoro wa corruption, ungumania na kuona wanangi wa mbeca, ũhoro wa kũhũthĩra igoti rĩa anti corruption 10 seconds. atĩ kũgeria kũ deal na protesters. Mau nĩmo maũndũ marĩa andũ marauga matirenda. Kũhũthĩra mbeca ũru ta gũthiĩ kũ renovate State House na bilioni 1, maũndũ macio mothe nĩmo andũ marauga tigana na maũndũ macio, mũnene wa bũrũri. Refocus, ũcokie gĩtĩo kĩa mũkenya na ũthikĩrĩrie andũ ethĩ. Very ũtige good. kuga atĩ nĩ kũrerwo mareretwo ũru. Very good. Ũraruma aciari a Kenya atĩ nĩ marerete ciana ciao ũru. Thank you. Na nĩ tũrona nginyagia ona kaĩ cianyu arĩ cio ireretwo atĩa, na no tũrakĩona ũraina kũna na kũnene. A good leader listens. Thank you. No tiga kũgũthũkĩra mũthikĩrĩria. Aca, no ndarĩ. kũwĩ na maũndũ maku. Tũragũthũkĩra one term, one term nĩwe tũrera nginya Nĩguo. tũthikĩrĩrie. Alright. Kamũthohorera. Nĩguo. Na nĩndaigua ũkĩgathĩrĩria goons iria ciarĩ kũrĩa Embu, nĩ ndamaka Aca. mũno na nĩ tũkoretwo tuga nĩ inyuĩ mũratũma goons. Horera. Mũgetagĩrĩra ndaria nayo ũkaria tũgacindana kĩmeciria. Nĩguo, No nĩguo. ti ndathiĩ kwaria ũkarehe goons. Aca, nĩ ũguo. Right, wakiri uma ũgeithanie nake wakiri Dr Adrian, nĩ my co-host haha, nĩ araiga tũgĩe na thayũ. Nyuma Nake ndĩkie. Harrison Kinyanjui Yeah, one term. arĩkie. One term. Yes, ya one term nĩho gũkinyĩte. Thank you, ma'am. Ĩ nĩ mũriganĩirwo nĩ mũthuri kana nĩ mũnengere mbiru ĩngĩ arĩhe, mũnengere mbiru ĩngĩ arĩhe. Reke tũcoke wakiri mũrũ wa macua, nĩ ũkũheo microphone. Reke tũrĩkie na one term ya wakiri Harrison. Muthikiriria, article 142 sub article 2 ya katiba, article 142 sub article 2 ya katiba nĩyo yugĩte atĩ president angĩkorwo ena only two terms, no ndangĩkĩria two terms. No ona haha gĩthurano-inĩ kĩa one term, nĩgetha acoke hau nĩ gũthurwo agathurwo nĩ andũ. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mũkenya ũyũ arauga, excuse me, Sorry. Ena ndaimono rĩ, rĩrĩa amwĩra nice ĩno yakwa tũguo twagweterwo nĩ mheshimiwa Kagucia, mheshimiwa Kagucia aragweta kĩndũ kĩrekĩka na no aigua ũhoro wa itanda icio 50 atĩ no icio ciarĩhĩrwo, no acoke auge atĩ ii gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ atarigitĩtwo thibitarĩ nĩ ũndũ wa SHA, ngauga hau nĩ maheni. Na kuga atĩ anake matua gũthiĩ demonstration, shoot The leg. The leg. One leg. One leg. Hahacraria mokirire gũgũikĩria kura wĩ Ruto nĩ wariganĩrwo nĩo. Ndaugire kũgũrũ kũmwe. Araugire kũgũrũ kũmwe. Rĩu Ndaugire koguo kũmwe. arenda gũtongoria cio Atĩrĩrĩ, mũtikĩambe mwangiri. Okay. Nĩkĩ nĩkĩ? Hold on, Dr. Adrian. Onawe Mũrĩ a kĩama kĩmwe. Ah, onake- Ũguo mũtũhe a common position. Mũtingĩkorwo wakiri Harrison arauga ũũ na akiri Kaguchia arauga ũũ, nĩ mũra confuse mũthikĩrĩria. Order. Proceed. A confuse ha a confuse ha. Araiga kũcutwo kũgũrũ kũmwe. Ĩni kũgũrũ kũmwe ĩni na nĩguo mũndũ waku araugire. But is it- Wathani wĩha? Is it- Wathani wĩha? Okay. Kĩ watho na Watho. nĩ ũtongania tagararĩte. Tiguo oigire na nĩkĩo mũtarangiri na Augire cuti magũrũ mothe. Rwaigua ũrĩa mũrerana. Nake Nelson Nĩ tondũ Koech akiuga nĩmwamenyeria kũhenania ona ndũgacuti rĩ. magũrũ, ũraga. Maheni manyu rĩ, Nake nake Murkomen akiuga ũraga. misinterpret mĩario ya Murkomen president akiuga rĩ, ũraga. mũkaharmonize Nelson maheni. Nelson Koech akiuga ũraga. Horera, Dr. Murkomen Adrian, oigire ũraga. horera. Yeni. Murkomen augire Ũraga. marathwo moragwo. Nelson Koech nawe Koech akiuga Ratha, Augire ũraga. augire amarathwo. What was the context? Context ya andũ Aragia ũhoro wa ũrathe andũ mũkenya arĩa marathiĩ ũrathe mũkenya marathiĩ makanyita atumia Mũndũ wa kĩa hinya ũrathe mũkenya atumia arĩa marathiĩ makagera andũ ngero Nĩgũkoragwo na magoti Na watho Kenya. nĩwĩtĩkĩrĩtie. Nĩ ũiguire ũrĩa yamwĩrire ndagũthomeire watho harĩa ona harĩa Schedule six. ona no ndĩmũthiki ndo mũcokerie Vietnam twarĩ haha tũkĩrĩra ũhoro wa mũtumia wendaga gũitwo ndagaitwo tondũ kũu nĩ kũrĩ watho wa gũitwo Yes. gũkũ ndiũĩ kana nĩ kũrĩ watho wa gwĩtio wa gwĩtwo gũkũ gũtirĩ watho Nĩ kũrĩ watho wa Nĩ kũrĩ watho wa no gũtirĩ gwĩtwo, mũndũ wĩrĩ no agwĩtwo since matitagwo. 1987. That's okay. Ĩĩ. No gũtirĩ watho no gũtirĩ watho wa we Penalty atĩrĩrĩ wĩ watho-inĩ. kaĩ president arathondekire watho wake wa kũrathaga andũ Rekei ndĩkie. Okay. Gũtirĩ watho ũthondekete kwĩna gũtirĩ watho wa kũratha andũ kwĩna sheria ĩho mũndũ anyitwo nĩ sheria atwarwo Kwĩna igoti-inĩ sheria. na Kwĩna ndakarathwo sheria, na kwĩna ndũngĩratha Kenya guidelines. kamotho Cia ndũngĩratha use- Kenya na use nĩ of twarega force. Hold on, hold on. Wakenya hawatakuwa Nĩ kũrĩ short nĩ kũrĩ guidelines. tũtingĩtĩkĩra Cia use of force. aha gũtirĩ guidelines Commander in reke tũiguithanĩrie haha Commander in chief. akenya matingĩrathwo Na gũthũkia kĩbindi na na mũndũ ũgwĩtwo kũhũrũka. Museveni nĩ arerire Ruto aramwĩra atĩrĩrĩ ndũkonie mũraiya mũcinga handũ arĩa- gũtirĩ handũ ndũkonie Museveni mũraiya president. mũcinga Ĩ, tondũ mũraiya ti thũ yaku Rekei ndĩkie. Okay. no mũtikahenie mũthikĩrĩria ugage atĩ hatuwezi kubali ũrathwo- gũtirĩ akenya matikũrathwo mũheane twarega ũhoro very correct Okay. reke Harrison ũrĩa arĩkie Hold on. kũrĩ All right. na mĩario ya Akenya matikũrathwo. Yes, hold on. Mumi Mekata. Hold on, correctly Mheshimiwa Okay, Kaguchia. would No you mind, fairness. would you mind Hold- please if I finish? Please Please finish. proceed. Rĩu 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 proceed. rĩraria na kĩmonimoni Yes, please na haha hena proceed. mũthikĩrĩria ũratũthikĩrĩria Order. I am ona going- cũcũ ũcio wa wa Rĩu kuga, nĩ ngũhoria "Adrian, rĩu nĩ ngũhoria nama, tũmeme nama." rĩu nĩ ngũhoria tũmeme ndigie gaku wĩika Thank you. let's go ahead yes Thank you. Rĩu rĩ mũndũ ũgũtagarara watho na katiba gĩkĩro kĩu kĩa Ruto agĩrĩirwo nĩ kuoerwo ikinya rĩrĩkũ haha nĩho tũgũrire what are the consequences Yes. nĩ kuga article 119 ya katiba ĩkũhete wathani wewe mũthikĩrĩria ona mbunge yaga kuoya ikinya reke ngũthomere ĩrauga atĩa article 119 Yes. sub article 1 ya katiba kila na kimoni na, na Gĩthweri Yes. kila mtu ana haki ya kulalamikia bunge ili ishughulikie suala lolote lililo katika mamlaka yake ikiwa ni pamoja na kurekebisha au kuondoa sheria yoyote rĩu tondũ bunge nĩyo ĩngĩ impeach president hakorwo we wĩ mũikari wa Kinangop we wĩ mũikari wa Naroko we wĩ mũikari wa Ruiru kana mũikari wa Thika kana Murang'a kana gwa Kagucia ũgakorwo nĩ watwara petition kũrĩa bunge wĩna right ya gũthikĩrĩrio ũrĩa antwarire akĩhũthĩra mutuse munengi mutuse rĩu no atware we no ũtware petition we wĩ mũthikĩrĩria wa Kenya kawaida tondu waki section 3 ya petitions to parliament ni watho ũcio nĩ ũkũhete wathani rĩu rĩ nĩoĩ Ruto nĩoĩ reke ndikamu misquote ũcio mũthikĩrĩrie Okay. nĩũĩ It's a Ruto question of terms. I terms The nĩcio Constitution tũraria already ĩni has sorted out and settled the issue of terms. article 142 Terms nĩwe are limited. ĩni You can either be one term, you can tawe be two rĩu term. tawe Maximum. You cannot have more than that. So what is this craze about terms? nĩgetha ũmenye The terms nĩ kĩ Constitution already provides for those terms. So please, let us look for the solutions of our challenges. tũkĩrĩ na idea ũkwĩra Solutions cannot be found in terms. Solutions are found in strategy. Ũcio nĩ ndamũhoria rĩu wakiaria throughout twakĩmenya ngũrani ya video na mĩario yaku video gwĩkĩrĩtwo na wakiri tiwe Rĩu rĩ. eterera wĩkĩre yaku aca rĩu rĩ mũhe gĩtĩo no rĩrĩ ũcio akiuga rĩu ekwa Koech ekwa Koech Mimi ninajua ya kwamba nimepatiwa kazi na wananchi wa taifa la Kenya, na hiyo kazi nimepatiwa, najua mtihani ni 2027 tiwe wĩyandĩkĩte na hiyo mtihani ya 2027 sipangi kuanguka hiyo mtihani. Utaanguka. Hiyo mtihani ya Tukithondeke 2027 video mimi cia najua vile nitapita hiyo mtihani ũkahĩtũka atĩa kwa sababu Ũgwĩte kati mliniambia ciothe. nirekebishe kilimo na hiyo kilimo nimerekebisha. Kũ Chai inalipa peta, Ah. kahawa Ati inalipa master. peta, fertilizer kahũa kwanja kahũa kwĩra arĩmi marĩhagwo ũguo sio ndio mtihani? DSS ũkĩgwĩte Muliniambia niunganishe stima in 5 years tutakuwa tumeunganisha 1.2 million people. Reke reke rĩu rĩu hau nĩwarenga no aca aca thake gothe Gĩthiĩ na mbere. No tie kũ-comment kũ gatagatĩ-inĩ. Akĩrĩ kũmũũria. Elimu nimenyorosha CBC, DJ Afro. nimeajiri walimu 76,000 Replacement ya arĩa maritaĩte. mpya ambaye imeokoa mauniversity karibu 23 Oh, lo, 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 lo. Hiyo program Aigua maheni marĩa ngũthomaga ma Jeremia. Tiga kwaria. Tulikubaliana na nyinyi mambo ya kupanga ajira ya vijana. Nĩ aigana Hiyo wandĩkĩte? ajira inasonga pale kwa affordable housing, inasonga Amatwarĩte Saudi. kwa mambo ya market, Au magathiĩ inasonga kwa mambo ya digital jobs, inasonga kwa mambo ya export of labor. Mimi niko na scorecard Utwara andũ ambaye kuma Kenya inadhihirisha na nja. wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana Nĩ aretikĩra. Araugĩte atwarĩte pange mambo ya afya. Tuthikĩrĩrie. Acha tusikie Mambo ya hotuba ya afya ndio rais. hii. Hakuja kuwa na watu milioni 21 wamesajiliwa katika mpango ya afya. Tũkĩiguĩte ici rĩu nĩ ũguo rĩu. Adrian anataka kusikia Kufikia rais. sasa jana, watu 21 million walikuwa wamejisajili kwa programu ya SHA. SHA ĩyo twerwo nĩ Kagucia. NHIF ilikuwa kati ya 7 million hapo 8 million, na hii mpango itafikia kila mtu. Ile ya zamani ilikuwa na ubaguzi, hii nitahakikisha Rĩu nĩ maheni. Nĩ ũguo rĩu. Nĩ ũguo Ruto. Nĩ ũguo rĩu reke ndagũthima rĩu. Reke ngũthime rĩu. Reke ngũthime. Araugĩte atwarĩte andũ 400,000 na nja ya bũrũri. Tũkũhe wakiri Harrison. Araugĩte atwarĩte andũ 400,000 na nja ya bũrũri. Nĩ arakiria ũhoro na njĩra njega mũno. Tiga Deputy. comment gũ gatagatĩ-inĩ. Deputy. He's a good man. Araugĩte atwarĩte Akenya 400,000 nja ya bũrũri no andũ meka Eka fact video check gaku, ĩkĩra andũ meka ka video. fact check Ĩkĩra ka video. marona kũheanĩtwo Ĩkĩra ka video visa gaku. itakinyĩte 80,000 Reke cia gũthiĩ nja ya reke bũrũri. njugaga kwa kamũthia. Mũthikĩrĩria. Amba tige wakiri ũkĩaragia. Ĩĩ. Kavidio kau nĩ gakũkenagia. Ndũkendia nĩ mũno. Acanjamũka. Harĩa kathiĩ kũrĩa kama akaria. Atĩ nĩokĩrĩtie gĩthomo kĩa university. Araiga mnyamaze rais anaongea. Araiga Mũndũ wake hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo areiturũra maheni mothe. Akaigĩrĩra metha igũrũ. Ndũrona nginya nĩ Na aruta nĩwaigua ngobia. Mũne- ibuku rais akĩaria. Jeremia, Jeremia twathoma. Atĩ Ũkae na nĩ tũvideo mĩciĩ ta tũu. At least rĩu nĩ ũratũteithia. nĩ mĩciĩ yao cikoragwo You're a good man. cikĩrĩrĩ mbũka ũguo 10 maheni. seconds, wakiri. Mũthikĩrĩria mũndũ ũyũ aratwarithia mĩtaratara ya mũkoroni nĩkĩ ũraigua ũhinyĩrĩrĩkĩire ũguo na ũgacoka ũkaigua atĩ nĩ arathereria andũ kuma gũkũ gũtwara na nja nĩ mũkenya agĩrĩirwo nĩ gũthererio kumio gũkũ ũririkane he arĩa mokaga magatega magoka makanyita kĩa hinya Okay. magathiĩ kũmendia na kũu ũtiganu wa thirikari yake nake rĩ na acio slave traders nĩ ũrĩkũ Thank you. tondũ Ngai akũhandire gũkũ ũmemerekie gũkũ ũthiĩ na mbere mĩri yaku ĩkorwo ĩ gũkũ na acio me diaspora rĩ nĩwona nĩ matũmaga mbeca na gũkũ Mũno. no nĩ gũthiĩ na gũthura Thank you. Thank you wakili. rĩu ũcio rĩ nĩguo ndarĩkirie kuga atĩrĩrĩ article 119 twarai petition Yes. aimpeachwo No mbunge ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ mbunge. rekei tũtware Anyway. yaga kũhĩtũkia rĩ Okay. no tũgĩthiĩ igoti Right, reke tũthiĩ kũrĩ Wakiri Mbũrũma ekũinũka atarĩ aroiga kaũndũ nĩ ũndũ wa kũrigicĩrio nĩ Kagucia na Kĩnyanjui. Ndĩrathikĩrĩria, no ndĩrathikĩrĩria. Wakiri Mbũrũ wa Macua nĩ kĩũria gĩake ndĩraingĩra gĩa kerĩ na gĩkĩ gĩgũcokio nĩ wakiri Mbũrũ wa Macua nĩ akũheana mawoni na wakiri Kagucia tũgũcoka tũthiĩ tũrũge kĩũria kĩa wakiri Ndegwa Njirũ akorwo ndagũkorwo akinyĩte nĩ tũgũkĩhũre gĩ kĩa mũico tũingĩre harĩ kĩũria kĩa ndagĩtarĩ Adrian na tũrigie na kĩũria kĩa mheshimiwa Kagucia na tondũ ndikwenda twarie Gĩakwa ithuothe kĩrarĩ mbere ya kĩa Adrian. no nawe wakinya thutha nĩkĩo ndagũcokia thutha Kagucia no mũico. Kĩa Adrian no agĩtũma agĩtũma thaa ici. Athomire thaa kenda cia ũtukũ. Reke nyingĩre harĩ kĩũria reke nyingĩre Na harĩ kwanja wakiri. gĩakwa nĩ current mũno. Very good. Reke nyingĩre kũrĩ kĩũria kĩa Mbũrũ wa Macua wakiri. Is President Ruto and his allies correct by suggesting poor parenting has led to continuous protest by Gen Z? Is dialogue as suggested by Raila, nĩngweheria Honorable Raila and a few others in government, paying share to the problems in the country? Have the previous dialogues like Ndungu report on land grabbing, Truth and Reconciliation Commission, BBI, NADCO help the country after spending billions of shillings? Harassment of opposition and continuous arrest of the opposition figures like Honorable Jane Kihara, human rights defender. Is it a solution? Ĩyo nĩ solution na ndĩrona gĩkĩnyitanu nginya na ũhoro wa elections, no he kaũndũ ndona kangenia mũno. How important is the diaspora support for presidential and other political aspirants? Tũkwanjĩrĩria nawe, mheshimiwa wa Kagucia, nake mũheani wa kĩũria ndakwamba kwĩenja atũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũcoke tũthi kũrĩ kĩũria kĩu kĩngĩ, na kĩũria kĩu kĩngĩ tũkũingĩra kĩa Dr Adrian. Rĩu nĩkĩo tũgũthiĩ na mathaa manini nĩgetha nawe, mheshimiwa Kagucia, ũhote ũgũtaku kĩũria gĩaku. Kĩũria kĩa Dr Adrian gĩgũcokio nĩ Dr Adrian na wakiri Harrison Kinyanjui. Orĩtie, why is the opposition not being held to account for failing in its mandate of aiding better governance and instead resorting to multiple sideshows, falsehoods, and fake abductions, e.g., Koimbori, Ndiangui, Kanyagia, incitements, etc.? What legal reforms would assist in revitalizing the opposition that is currently leaderless, rudeless, na clueless? Rudderless, eretwo leaderless, rudderless and clueless. Kiu nikio tukuingira kia ndagitari na tucoke tuhinge na kia wakiri Kagucia. Nĩ ngũkorwo ngĩgĩthoma, nĩ ndona gĩ kĩũria kĩega. Wakiri Ndegwa Njiru aga gũkorwo agĩũka, nĩ tũkũmũcokeria gĩake if time allows us. Tũkwanjia nawe, wakiri Kagucia, please. Thank Na you. Tũthiĩ na ihenya nĩ ũndũ wa Nĩ ciũria ngũhanyũkia ciĩgiĩ. biũ. Please. Ndĩrenda kuga thĩinĩ wa kĩũria gĩkĩ kĩa our wakili Burumashua, nĩ kĩũria kĩega tondũ nĩ kĩraangazĩra maũndũ marĩa marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Raila nĩwe ũraugire atĩ nĩ arenda gũthondekwo kĩndũ gĩtagwo conclave kana ũhoro wa kwaranĩria intergenerational. Korwo waririkana ũrĩa gwathire na mbere last year, mwaka-inĩ wa 2024, June, rĩrĩa kwagĩire na revolution ya mbeũ njĩthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ athire agĩetha Raila na magĩikara thĩ makĩaranĩria na makiuga atĩ rĩu nĩ masolve mathĩna ma Kenya tondũ nĩ maranĩria, na Raila nĩ arehwo mũgate-inĩ, nĩ arehwo kitchen, nĩ arehwo metha-inĩ. Na kumanagia na hau, kĩrĩa tuonire Raila eka no kanua gake atumirie na akĩremwo nĩ gũcoka kwaria rĩngĩ tondũ nĩ akĩgĩire na kĩndũ gĩa gũgĩthagumia thĩinĩ wa kanua gake. Rĩu tũgĩcoka ningĩ tũkĩona kumanagia hau mambĩrĩria gũthiĩ magĩethaga andũ arĩa meciririe nĩ atongoria a Gen Z, ta kahũni karĩho kanyitirwo gagĩikio, gakĩnyitwo gagĩikio thĩinĩ wa thirikari, na makĩnyita andũ angĩ maigana ũna na kũrĩ matwarirwo kũrĩa kwa NIS. Na kumanagia na hau rĩu magĩtua nĩ makiria mbeũ njĩthĩ. Rĩu nĩ macokete makona mbeũ njĩthĩ ti ta yakirire. Rĩu Raila nĩ arasuggest atĩrĩrĩ, kana gũgĩethwo andũ angĩ aya maretwo intergenerational maigwo harĩa metha-inĩ nĩgetha nao maheo kanyamũ ga kũrĩa, arĩa maroneka makĩaria mũno, tondũ waigua Raila akiuga ũhoro wa mĩario ya intergenerational na conclave ĩyo arauga, ti atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kwarĩrĩria maũndũ ma akenya. Nĩ make. Tondũ korwo waririkana, Raila rĩrĩa aingĩrire thĩinĩ wa thirikari, kũrĩ maũndũ 10 marĩa maugĩte maingĩra namo na marĩa maiguithanĩria na thirikari ya Ruto megũthiĩ gwĩkwo. Na ũndũ ũmwe ũrĩa maiguithanĩirie naguo nĩ atĩ abductions nĩ igũtiga gwĩkwo na arbitrary arrest immediately. No kumanagia rĩrĩa Raila aingĩrire thĩinĩ wa thirikari, Raila akĩingĩra kũragĩtwo youth 60. Rĩu Raila ũguo akoretwo thĩinĩ wa thirikari mwaka ũcio ũmwe, kũragĩtwo youth makĩria ya 200. Very sad. Mwaka ũcio hĩndĩ ĩyo Raila akĩingĩra, abductions ona ndĩagĩte na njĩra njega ya gwĩkwo. Thaa ici ũguo tũraria, gwethetwo rĩu nginyagia Subaru igũrĩtwo na TDCI ĩgũrĩte icio igũrĩtwo kũrĩa nĩ NIS, magũrĩte makĩria ya Subaru 70 cia abductions peke yake. Oh my. Na wĩna bahati njũru akorwo wanyitwo mĩgwate, ndũkũmenywo nĩ andũ anyu nĩ wanyitwo mĩgwate, tondũ we nĩ ũkwaga wega nĩ atĩ ũngĩnyitwo wanĩrĩre narua nĩ ũkũrekererio. Rĩu koguo thaa ici ũguo nĩ ũranyita Wanĩrĩre na ihenya ta Koimbũri. Nĩ ũrona thaa ici ũguo ũrĩa kũrathiĩ na mbere na andũ magakorwo makĩnyitwo mĩgwate na njĩra nene makĩria. Rĩu tũronire nginyagia orwo andũ aya magĩthiĩ kũrehe andũ makambũrania mũcemanio wa andũ a Kenya National Human Rights Commission, magathiĩ makahũra mũcemanio ũcio. Rĩu nĩguo kũratuĩka rĩu Raila arenda andũ moke maranĩrie intergenerational nĩgetha agerie gũsolve gĩthĩna gĩa siasa. Tũkamba tũkoria Raila ũguo, tondũ nĩ mwaranĩirie mũgĩthondeka broad based government, nĩ mwathondekire maũndũ 10 marĩa mwendaga makorwo makĩeheria ũhoro wĩgiĩ mathĩna ma bũrũri wa Kenya, nĩ maigana harĩ macio 10 mũtakorete? Na ningĩ tũrauga reject dialogue, reject nyamũ icio cia kwaranĩria, instead embrace maũndũ marĩa magĩrĩire ma kĩwathani na marĩa Gen Z maugĩte, tondũ marauga tiganai na corruption, tiganai na kũiya mbeca cia mũingĩ. Tigai kuoya mbeca ciothe igatwarwo kũrĩ atongoria. Okay. Tigai gũkorwo mũkĩhũra andũ arĩa marenda kwaria na kũrega gũthikĩrĩria andũ ethĩ. Tigai kũng'ang'ana nginyagia na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na atongoria arĩa angĩ marenda gũkorwo makĩaranĩria na Kenya. Tigai kũhoria instruments cia media kana media houses kũmagiria marie. Tigai gũkiria andũ arĩa marenda kwaria na arĩa mena wa kuga. Okay. Rĩu maũndũ macio nĩmo marerwo na magacoka makerwo matige gwĩka economic sabotage ya bũrũri wa Kenya. Instead andũ a Kenya marauga atĩrĩrĩ, handũ ha kuga atĩ twambĩrĩrie gũthiĩ gũthondeka metha na mĩkawa mĩnene na cai mũraihu na cai mũritũ kũrĩa mĩkawa-inĩ atĩ nĩ kwaranĩria rĩ, kaĩ mũtangĩhũthĩra mbeca icio gũthondeka industries cia gũthondeka mawĩra ma andũ ethĩ? Kaĩ mũtangĩgũithia gũithia igoti? Kaĩ mũtangĩtiga gũtinia andũ mbeca ici cia igoti rĩrĩ rĩa nyũmba? Kaĩ mũtangĩtiga gũtinia andũ mbeca ici cia SHA? Okay. Instead mũcokie NHIF na ĩthondeke andũ ũrĩa kwagĩrĩire. Mau nĩmo maũndũ andũ marauga. Ciana cia university irauga, kaĩ mũtangĩthiĩ na mbere na gũtũrĩhĩra university ũrĩa tũrarĩhagĩrwo na hau mbere-inĩ hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta, hĩndĩ ya Kibaki? Okay. Kaĩ mũtangĩthiĩ na mbere na gũtũrĩhĩra HELB? Kaĩ mũtangĩthiĩ na mbere na kũrĩha mbeca cia capitation ũrĩa irarĩhagwo na hau mbere o mũrutwo 22,000, handũ ha gũcitinia thaa ici mũgacieheria? Mau nĩmo maũndũ marĩa andũ marauga. Mbeca ciao cionganio rĩ, nĩ icokio kũrĩa marĩ na nĩ imateithie kũgĩa na opportunity, tũtige kũiya mũtũrĩre wa andũ ethĩ mbere ya makinyĩte hau. Thank you. That is all they are saying. Okay. Rĩu ũhoro ũyũ wa dialogue, ũhoro ũyũ wa kuga atĩ twĩke research ya andũ kuma Korea, Thank you. nĩ kwĩhĩngĩca na Okay. gũtirĩ handũ tũrateithia a Kenya na ũhoro ũcio. Okay, wakiri mbũrũ wa macio, ndĩrenda tondũ nĩ twarĩrio hau na tũtirĩ na time, ndĩrenda nawe ũnjĩre o kĩrĩa gĩgũtũmĩte ũtũrie, how important is the diaspora support for presidential and other political aspirants, nĩgetha tũkĩingĩra tũingĩre gũkũ kwa radares, ngugĩte rudares nĩ leaders, radares na clueless. Umuthi nĩ wandua flower girl. Sorry, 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 wakiri. No kũgeithania ndageithania umuthi. Wakiri- No gũtikĩrĩ ũhoro Ngai agĩtĩire. Wakiri, nĩ ũrathiĩ kĩũria gĩkĩ kĩngĩ, nĩ ũgũkorwo wĩho. Ngwĩciria no wega. Na ĩkoretwo atũrũgamĩrĩire matukũ maingĩ. Eh, wakiri nĩ atũrũgamagĩrĩra No maingĩ. wega. Woria ciũria, reke tuge nĩ tũrageretie kũria ũhoro wa ino Raila ũguo akoretwo akĩaria ũhoro wa dialogue gũkũ twanakorwo na Ndung'u report. Yes. Na report icio cigĩtwo kũrĩa wabici-inĩ kũndũ gũkũ menye tũrarĩ na Nandi kwekeria billions cia mbeca. Yes. Tũrarĩ na nyamũ ĩgwĩtwo BBI. I think dialogue, the issue, our Gen Z have said what they want. Maroiga matikwenda kuona corruption nene. Right. Maroiga matikwenda kuona wastage in government. Maroiga matikwenda kũragwo, mekwenda gũthikĩrĩrio. Na rĩu twakĩrũgama nĩwe oigire mwenyewe akiuga nĩ ekwenda gũthikĩrĩria andũ othe, particularly the young people. No rĩrĩa marambĩrĩria kwaria maratũmĩrwo andũ acio asuparu, ũkaigua nĩ moragirwo na kwĩragwo rũru rũtarĩ tũcaũ nĩ kũhuka rũhukaga. Kũhuka. We cannot kill wa kĩrumba tondũ haha we are parents. Tũngĩtuĩka tũroraga ciana, wahĩtania na mwana waku nĩ kũmũraga ũkũmũraga. Oh my, no. Tũtigĩre na ciana na rĩu tũgũcoka kũruma aciari kũmera atĩ mena poor parenting. Of course Kenyans know his children. Na number two, mwana waku ndangĩkwĩra atĩ ona ithuĩ oka gũtwĩra ũrĩa atĩ dad haha nĩ tũkwenda gwĩka ũna, ũkaugaga nĩ poor parenting. Ndikĩũĩ kana nĩ, I don't know kana nĩ gũgũkĩgĩa na program tũrĩragwo ũrĩa tũkũrera ciana citũ. It's very unfortunate. I think nĩ kũruma ciana citũ. Nĩ woria ũhoro wa ndigũkĩenda gũkĩgweta mũno tondũ tirĩ na time. Nĩ ngwendaga kũgweta ũrĩa Jane Kĩhara nĩ ũndũ wa kũgweta kuga ũkaigua nĩ anyitwo, akagĩrwo kũrĩa gwake Naivasha, akarĩhwo Nairobi. And I think this is a basically kũrĩ andũ marahũrĩra andũ a DCI makeragwo ũrĩa megwĩka, which is very unfortunate. Diaspora nĩ tũronire mũndũ gwĩtwo Gachagua e kũrĩa. No for me ndĩrakorire mwĩ nake kũu na njuge diaspora is very important platform tondũ andũ acio menye andũ acio mena exposure nene mũno, international exposure. Mwe maikarĩte mĩaka mĩingĩ mũno kũu, amwe nĩ citizens. No menye nĩ kũratuĩka nĩo maratũma mbeca nyingĩ mũno gũkĩra kinya ona iria tũrona kahũa-inĩ export iria tũreka. Koguo nĩkĩo ũrona andũ magĩthiĩ kũu. Na nĩ ndĩra there was a question kana nĩ Gachagua arakĩaragĩria andũ a Mount Kenya. Nĩ ndĩronire akĩhostwo nĩ gĩthii na gũtirĩ kĩndũ kĩũru tondũ Kenyans. even locally nĩ tuonaga president agĩta andũ a kuma Western na gũtirĩ mũndũ waragia kĩũria. Oiga nĩ ekwenda andũ a kũrĩa ikamba-inĩ, gũtirĩ mũndũ mũragia kĩũria. I do not know why rĩrĩa mũgĩkũyũ atuĩka nĩ ararĩria andũ a gĩkũyũ tena mahĩtie namo. Tũkoragwo tũrĩ agĩkũyũ tũgĩcoka gũtuĩka Kenyans. Koguo njuge I think na resources nĩ ũndũ ũkĩenda gwĩka campaign ya presidential, you require a lot of resources particular, and this is global. Koguo I think it's a very important platform. Na ngĩrĩkia njuge nĩ wega twĩyũrie as a country tũrorete kũ. Nĩũronire kũrĩa Naikuru mũndũ gwĩtwo deputy party wa DCP makĩhũrwo magĩthiĩ mũcemanio na tũtigĩtie mĩaka 2. I think tũtikwenda gũcoka harĩa hĩndĩ ya Moi. Nĩ tũragire ciana citũ nĩ kũnyitwo. Ta rĩu mwanake mũrata wakwa wĩtagwo Boniface. aragĩrirwo kũrĩa gwake. Nĩarekererio. Mena wakiri Ndegwa Njiru. Nĩ aheo board na tũkoria ũngĩtuĩka waria kaũndũ ũkagĩrwo gwaku wa kĩrumba atĩ ta rĩu ũguo araria gũkũ ũkaigua nĩ watũmĩrwo sparrow nĩgetha ũke ũnyitwo. This is not the Kenya we want. Tũrenda Kenya ũmenye twĩna 20, we have 2010 constitution ĩrĩa ĩna freedoms nyingĩ mũno. Nĩ ũĩ ũhoro wa chapter article 4 ĩratũhe twĩna freedom nyingĩ mũno twĩna cio. No koguo nĩ tũkwenda ku advise our president kindly, mĩaka ĩyo atiria ĩrĩ, reke athane nĩgetha akahoya kura. Very good. Na hoya kura, andũ nĩ makamu assess okorwo nĩ ũhoro wa corruption ũcio ũgerie kũnyihanyihio. Koguo for me I just want to say, let's hope Kenyans nĩ tũkũhota gũkorwo tũkĩenjoy freedom citũ, tũhote kwaria. No nĩ ũru mũno gũtuĩkaga ndũngĩhota kwaria. Hĩndĩ ya Moi wa kĩruma na ndiũĩ kũrĩa warĩ na warĩ kairĩtu kanini, kinya mũndũ nĩetigagĩra kwarĩria mũtumia wake, tondũ ndũramenya kana mũtumia ũcio waku nĩ egũtwara riboti kwĩ Moi. Ndĩraiguire ngĩrĩkia mũndũ gwĩtwo Icũng'wa, ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire njigue akĩruma mũtumia wa deputy president. Nĩ araririe mĩario mĩingĩ mĩũru mũno, na nĩ ndĩrona kinya social media andũ makĩnegena. Ongorwo mũracindana na mũndũ ũgwĩtwo mũhecimiwa haha kana nĩ Tigana na Kĩnyanjui, mũtumia reke wake na tũhũndike. ciana ciake. Nĩkwaragia atĩ mũtumia waku ahana atĩa, mũtumia ahana atĩa, ĩnake andũ mangĩingĩrĩra mũtumia wake. People need to man up People and need grow to, up. to be grow, actually growing up. Grow up. Nĩ ndĩrona andũ makenegana mũno. Nĩkĩo ngorwo nĩ matirenda, marenda kũhũrana na Gachagua, nĩ mahũrane nake nĩ mũndũrũme. Let's not go to our women. Thank you. Nä ndärenda å tambä rä re kä å ria kä a Dr Adrian. Nä ngå kä å rä tie, how is the opposition not being held to account for failing in its mandate of aiding better governance and instead resorting to multiple side shows, falsehoods and fake abductions? Akaheana eg Koimburi, Diangoe, Kanyagia, incitement, etc. What legal reforms would assist in revitalizing the opposition that is currently leaderless, radarless and clueless? Wakiri Mashua, tuthiĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Ngwĩciria ũhoro wa kuga opposition na their Leaderless, radarless, clueless. Ndigwĩciria. Na nĩguo I think magiire. we have leaders tondũ tũkĩrĩ na mheshimiwa Matirakoma. Mheshimiwa former deputy president, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka. Koguo ndikwenda kuga andũ acio matirĩ na leader? Uge leader ũmwe, tiga kũheana andũ aingĩ. Reke arĩkie. No leaders, atongoria nĩ aingĩ, na tondũ tũtirĩ tũrakinya gĩthurano-inĩ nĩgetha tuge mũndũ ũrĩa already this conversation, mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩkua bendera ya opposition, na nĩguo gũkoretwo na tũngĩkinya ona even from 2002 ũgĩũka 2013, 2017. Koguo kuga atongoria acio matirĩ na leaderless, I think nĩ kũruma ndagĩtarĩ ũrageria kũruma Kuga mũrĩ the leaderless intelligence kũmũruma, mũtige gũtukanagia ndeto. Na Ndagĩtarĩ, ndweterere wenjwo. Kĩarĩkie. Ndweterere wenjwo nĩ macua. Koguo tuge, Reke arĩkie, ehe. korwo ndagĩtarĩ no atuĩke patient eterere 2027 nĩgetha akona. Ĩyo nĩ ngũririkana ona hĩndĩ ya Moi andũ moigaga, hĩndĩ ya Kibaki nĩgetha aingĩre gwatuĩkaga opposition is leaderless, is rudderless, it doesn't have a, no rĩrĩa Kibaki arũgamire, mũndũ gwĩtwo Moi ndamenyire ũrĩa kĩinũka, ndonaga kinya amwe andũ amwe makĩrĩra State House. Koguo let them be patient, nĩ hĩndĩ tũracokanĩrĩra. Waigua ta rĩu ũguo Gachagua athiĩte kũrĩa rũraya, no indo aracokanĩrĩria. Mũndũ gwĩtwo athiĩ, andũ moigaga Gachagua ima gũkũ, opposition ndĩkaria rĩngĩ. Nĩronire jeshi ĩyo ĩgwĩtwo wa Meru me kũrĩa Naikuru makĩruta wĩra mwega mũno. Koguo tuge we are still moving on na na nĩ ngwĩraga mũndũ gwĩtwo my good friend ndagĩtarĩ atuĩke patient nĩgetha one opposition ĩrĩa ĩkwĩbanga na twĩkuo. Very good. Dr Adrian, uh-huh. Briefly, eh? Oh, yes, briefly. Na no wega nĩ agĩconfirm atĩ Rigathĩ arathire kũrĩa kũngania indo, na mũtige kũngania indo. Kwĩ indo mũroire cia mũndũ wa kũrĩa Nyandarũa 700,000, mũmwĩrĩte nĩ mũkũmũhe tigiti, mũcokerie mwanake ũcio mbeca. Wĩna Tondũ mũracokire evidence. mũramũhũra. Mũtige kũngania mbeca cia andũ. Iraheanwo kũ? Mũtige kũngania mbeca cia Kwĩ andũ. mũndũ ũrarũgama handũ. Mũtige kũngania mbeca cia andũ. Mũndũ akerwo atĩ atware mbeca DCP akaheo tigiti, kwĩ marĩtwo 10 milioni, angĩ 3 milioni, na andũ acio nĩ marangaĩra. Eka Na nĩ nguga nĩa aria ũhoro wa irio ũranengerwo e kuma kũrĩa na nĩ thingira. nguga nĩa, tondũ onaniĩ rĩ, ingĩgĩtwara mbeca ciakwa kũu njĩrwo nĩ ngũheo tigiti icoke ngĩo rĩ, Aria ũhoro wa mbeca iria ũranengerwo kuma kũrĩa. Tũthiĩ kĩũria-inĩ, Kagucia, nĩgetha tũhote Ũtige gũcokia kĩũria bagabaga, gĩaku. ũhorere. Reke tũcokie kĩũria, ehe. Ĩĩ, Yes. andũ a mũkũrũ-inĩ nĩ marauga nĩ ũrathiĩ ũkaga ũkindĩrĩku. Nĩ ũgũte gĩtĩ, nĩ ũgũte gĩtĩ. Marauga aca, marauga nĩ aramatetera wega mũno. Kĩũria gĩakwa. Andũ a mũkũrũ-inĩ kana Andũ a Ndigithiai. No ningĩona Kĩũria nĩ gĩakwa. No ndĩrarĩ nginya Kaganda na andũ matiraiguithanĩria nayo ona hanini. Arĩa Nyambe mũkũrũ wa Nyagathanga. ngĩre wakiri Harrison Yes. nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Kagure wa kũrĩa Kaganda, nĩ agĩire na accident ya nduthi. Oh, pole. Na aranjĩra nĩ ararigitĩirwo kũrĩa Mũrirajas Hospital Yes. na ararĩhĩrwo nĩ SHA, koguo arauga kuga atĩ SHA ndĩrĩhaga. Ndũramenya ũrĩa ũroiga. Oh. He kĩũria ndorio na nĩkĩo ngwenda thiĩ na mbere nakĩo. No ndũnagĩtwĩra mũthuri ũcio nĩ mamaguo. Ona angĩkorwo arĩ mama Njũĩ kana andũ my ao- brother njũĩ rĩ, andũ ao mũno. Ndũĩ does Kamotho it twĩna nake matter? ihinda Does it iraihu. matter? Does it matter who sharp is for? Doesn't No wega matter. kũ disclose facts. No nä ndäronire mwecimu ũmwe ũrarĩ Nairobi Hospital ũraiga ndĩnamũrĩhĩra wa kũrĩa Mĩrũ. Na angĩkorwo he mũndũ ũtarĩhĩirwo, na Habakuku ndũkaneaga marĩtwa macio. I'll deal with the cases. Na Habakuku nake arahera nĩ kuga nĩ ĩrarutaga wĩra e kũrĩa Kellen na araiga rĩu ndĩraruta wĩra. Mũndũ akwĩra ndanarĩhĩrwo, cases icio ũkarehe hamwe tũgaciona. Nĩarericũkirwo. Ĩni. Officially. Nĩ sawa. Habakuku nĩarericũkirwo. Gũtirĩ thĩna. Maugagĩra kũrĩa State House. Ũngĩthondekwo ũrĩhĩrwo rĩ, ũcoke rũciũ wĩricũkwo rĩ, sawa. Maugagĩra Gũtirĩ thĩna. maugagĩra kũrĩa Reke State House. tũheagwo marĩtwa nĩ BBT ma andũ arĩa marathĩnĩka, That's fine. because it's an Okay. issue to resolve. And Mũndũ it's ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ serious. thibitarĩ Yeah. athĩnĩke angĩkorwo thirikari We rĩkia no kĩũria Andũ gĩaku. ararengwo mbeca. Kĩũria gĩaku gĩtiuma na na sha. kagucia hihi no kono hore wi kotaririkanaga. Atĩrĩrĩ we Kamotho. Kamotho ndũrĩkie kĩũria maũndũ gĩaku. maingĩ. Ndũrĩkie kĩũria gĩaku Kamotho. Twĩna ndagĩka ĩmwe na Ĩni. nĩ tũkwaga kũcokia kĩũria kĩa Akĩrĩ guo kagucia arenda atinde hagĩtuhũka. Yes. Ĩĩ. Order. Opposition rĩ, Yes. nĩ ĩkoragwo ĩna role ya maũndũ marĩa yagĩrĩirwo nĩ kwĩgĩka, tondũ part of the wĩra wa opposition rĩ, is actually a government in waiting. Koguo nĩ andũ magĩrĩirwo nĩ makĩ behave as a government matarĩ maratuĩka thirikari. Yes. They ought to behave like a government. Na nĩkĩo wonaga kũndũ kũrĩa kwĩna opposition nĩ ĩramenya ũrĩa ĩreka rĩ, there is usually a shadow cabinet ĩgakorwo ĩna policy ciayo, alternative policies cia kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ tũkoya thirikari, ũyũ nĩwe minister witũ wa finance, ũyũ nĩ minister witũ wa security, na ici nĩ policies citũ. No rĩu opposition ĩrĩa ĩho rĩ, wamoria, "What are your policies?" One term. "What are your policies?" Kweheria Ruto. Rĩu rĩ, one term rĩ, ithuothe tũrĩ in the one term. Even William Ruto is in the one term. Na uma one term rĩ, nĩ agacoka athiĩ one term ĩngĩ, tũgĩe na one term plus one term squared. Koguo ũcio ti ũhoro wa gũtũmakia. Akĩrota. Ũcio ti ũhoro wa gũtũmakia. Akĩrota. Tũhora hanini. No nĩ tũrenda rĩrĩ, Reke hutie andũ arĩa gĩkĩ mekuo gĩakwa. thĩinĩ wa Reke hutie. opposition rĩ, matuĩke more organized, nĩgetha rĩrĩ, part ya wĩra wa opposition rĩ, nĩ gũkũria bũrũri, to gũkorwo no what is called One term. No, to gũtinda ũguo makiugĩrĩria na kũhũhia, tondũ ta rĩu wathikĩrĩria haha mũndũ ũrĩa ũramarepresent mũno gwĩtwo Wakiri Kagucia rĩ, wĩra wake haha rĩ nĩ lamentation. Lamentation. Nĩ ũguo ũguo gũtinda ũguo. Inegene. Akauga one term. Akauga one term. Ruo rwa ngoro, rũmena. Nĩ kuga one term. Rĩu strategy ĩrĩa yao most effective nĩ ya self abduction, ũkaigua nĩ mathiĩ nĩ menyita. Ũgaicoka ũkaigua mũndũ rĩ Tũronire Ojwang akĩ self abduct. Acoka rĩrĩ, acoka mũndũ ũcio rĩ, gwathuthurio rĩ, tondũ nĩ maũndũ nĩ magĩcoka magĩthuthurio rĩ, ũkaigua mũndũ ũcio araire aikaire wega okorwo nĩ ta kũrĩa Juja, ũkaigua mũndũ ũcio rĩ aragĩra nginya MCA wa gwitũ Mũrang'a. Harĩ kaũndũ agoka ngwendaga kuuga. akamũrehe. Rĩu nĩ mũratũhĩtĩria tondũ mũrahũthĩra andũ aitũ ũru, nĩ mũrahũthĩra andũ a Mũrang'a ũru. Harĩ kaũndũ ngwendaga kuuga Koguo ka Jane njuge Kĩhara. atĩrĩrĩ, njuge Just something atĩrĩrĩ, very small. Something very atĩrĩrĩ, small. aca ndarĩ ũndũ ekuga tondũ no kũrĩ no gũkũrĩra. Ndirĩ ũndũ nguga tondũ cio ĩno nĩ yaku. Ndarĩ ũndũ ekuga. Cio ĩno nĩ yaku Kamotho kana nĩ ya BBT? Nĩ ũrĩmenya waikaranga. Njuge atĩrĩrĩ, opposition ituĩke organized. Matuhe alternative ideas, alternative proposals. Okorwo nĩ ũndũ marĩa marenda wĩkwo rĩ, makauga nĩ ũndũ ũrĩa marenda wĩkwo, Shaere tondũ opposition ikorwo ĩ very respected Kaũndũ na kanini. ĩkorwo ĩ ta thirikari, na nĩkĩo Kaũndũ ona nginya kanini. opposition rĩ ĩkĩprovide, okorwo nĩ ta andũ ta Kalonzo rĩ, nĩ BBT. maraheo state security, okorwo nĩ andũ ta Matiang'i maraheo state security othe, tondũ nĩ mararecognizewo. Let them also give value To nĩ ũndũ that. wa security ĩrĩa maraheo, I get you. mbeca iria maraheo cia pension facilitation, makandĩkĩrwo ruti a wĩra, makandĩkĩrwo cooks, makandĩkĩrwo andũ a kũmaikaria. Rĩu na ithuĩ nĩ tũkwenda rĩrĩ, opposition ĩno Ĩna rĩ gĩtĩo. ĩ engage, Nayo thirikari tondũ mũndũ ĩgĩe na gĩtĩo. ũndũ wa bata rĩ, Aya. nĩ gũteithia mũikari wa Kenya, Good. gũteithia the citizen, Thank you. Aya, nĩgetha BBT. hatigakorwo no rĩrĩ no ngucanio, no maũndũ matarĩ njĩra, na mbeca iria ciothe Reke cioetwo nĩ DCP igatunywo andũ mekĩrĩrwo makĩrĩrwo tigiti macokerio. Aya, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ũhoro wa Jane Kĩhara. Please, Tondũ harĩ one- harĩ ũndũ, yeah, 10 and seconds. that's okay. Harĩ ũndũ Nĩngwĩtĩria andũ maroria, wa harĩ ũndũ Kũigua andũ maroria atĩrĩrĩ, Jane Kĩhara aranyitĩirwo kĩ? Na nĩ ngwendaga gũkiria ha tondũ ndathikĩrĩria media ikĩriboti ta onao ti ta maramenya wega Yes. kĩrĩa kũrathire. One minute. Jane Kĩhara ndananyitwo na ndanathitangwo na maũndũ megiĩ sabasaba. Arerirwo kĩ? Aranyitirwo nĩ tondũ wa press conference ĩrĩa twekire mweri 8 harĩa Pan Africa Hotel, Oh. ĩrĩa niĩ ndathomire. Aririe ciugo iria aririe hau cia kuga atĩ thirikari nĩyo ĩrabangire ũhoro wĩgiĩ goons na itoi iria iretwo state militia gũthiĩ kwataki andũ kũrĩa Naivasha, akiuga atĩ nginyagia nĩ aronire kana nĩ kũronekire ngari cia NYS igĩkua nyanake igathiĩ ikamagũithia kũrĩa Naivasha nĩgetha mathũkangie biacara cia andũ aitũ. Ciugo icio Jane augire nĩcio iratũma anyitwo na nĩcio athitangĩirwo nacio, na nĩkĩo twathiĩ kũrĩa igoti-inĩ rĩ, tũroririe jaji, onawe nĩ ũrona ici ciugo tarĩ kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ akorwo agĩthitangwo thĩinĩ wa igoti. Jaji arauga tũmũhe mahinda maigana ũna, onake ciumia ta 2, athiĩ onake ethuthurie wega, one kana nĩ agũthitanga Jane. Koguo until now as we talk, Jane ndarĩ arachanjwo thĩinĩ wa igoti na ndarĩ aratake plea thĩinĩ wa igoti, Very tondũ unfortunate. maũndũ macio augire hau ti andũ ainsaitaga kũndũ, aririe press conference nĩ ta tũrĩkĩtie kwaria haha Akĩheana haha maoni thĩinĩ wa make. show ĩno, ngacoka ngathiĩ ngetererwo hanja, nganyitwo, ngathiĩ ngathitangwo nĩ ciugo iria twaria haha. That's okay. Ndikana ũranyita? Ũguo nĩguo gwathire na mbere. Koguo ti ciugo ciarĩirio Naivasha. Tũthomerwo. Nĩ wega gũkiria ũhoro ũcio. No rĩu Kamũtho arakiuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩraremwo nĩ kũruta wĩra atĩ tondũ opposition ti Reke organized. tũrũgie ithaa, please. Rĩu rĩ. Reke tũrũgie ithaa. Please. Okay. No nĩwona nĩwaikarĩra hau na ngwendaga njĩre mũthikĩrĩria atĩ thirikari yanyu nĩyo ĩthiĩte ĩgatharũria opposition makĩmeta Raila e mwena ũcio rĩu wa Nĩ kuonania matiramenya ũrĩa mareka, nĩkĩo maretwo kũrĩa metwo magathiĩ. Rekei tũthomerwo na mwĩ mohoro. hamwe na Raila. Rekei tũthomerwo mohoro wa Raila arĩ thibitarĩ-inĩ. Thaa ũkĩmenyithio nĩ